so much, asante sana. Nĩ mĩtambo tũraroria nĩgetha ĩikare wĩ sawa, na ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩũranyamũkĩra oro wega. Wĩ mwega, watinda atĩa? Ndĩna mwĩhoko ona ningĩ ona kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ watinda wega. Twatigane mũthenya wa Sunday tũkĩhoya Ngai angĩgatũhe rũtha tũkagomana thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga mũthenya wa Sunday, na Ngai nĩ atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩomana nawe o rĩngĩ mũthenya-inĩ wa Sunday thĩinĩ wa tabara ĩngĩ ya kwĩbanga. Nĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC mũmbũi wa mbere ya marigũ ũrĩa twamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia gũkũ gwa Kameme studio citũ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa wendo waku. Tũkwĩraga twambĩrĩrie tabara ya kwĩbanga, nĩ wega gwĩtĩkĩra kũhũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ ũmene twambĩrĩrie tabara ya kwĩbanga. Na angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia, nĩ wega mwĩrore tabara ya kwĩbanga mwĩ nake. Na ningĩ tũgakwĩra nĩ atĩ ĩno nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima. Tabarĩra ya ciana yũkaga mũthenya wa Saturday thaa 3. Rĩu nĩ kahinda ka andũ agima marie maũndũ marĩa mamagiaga, na kĩrĩa gĩtũmaga twĩke ũguo nĩ tondũ o ciana nĩ irĩ maũndũ macio na andũ agima nĩ marĩ maũndũ mao. Na kĩo tugaga mũndũ wothe ũhikanĩtie nĩ wega kwĩrora tabarĩra ĩno mwĩna mũtumia waku kana mũthuri waku, na ĩkorwo hena mũndũ mũrabanga kũingĩra kĩhiko-inĩ nake, nĩ wega mwĩrore tabarĩra ĩno mwĩ nake. Nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwarĩria ũngĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, nĩ fan page ya Facebook Kameme TV Kenya, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo. Ũngĩ thĩinĩ wa fan page ĩtwo Ngugi wa Karanja MC Official, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo. Ũngĩ thĩinĩ wa YouTube, Twitter, Instagram na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV, ũkorwo ũgĩtwarĩria na tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Ũngĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri ngũkĩtũkĩra 21182, no tũkere mũno tũcokie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Tũkũrehagĩra atarani megũgũtara nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo wĩ mwega, na tũhote gũkorwo tũgĩcokia ciũria iria ũkoretwo ũkĩyũria nĩgetha maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩhũthahũtha na maũndũ maku mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. No niĩ wĩra wakwa ti gũgũtara, nĩ ngwĩraga tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga no nginya onaniĩ ngũbange kĩmũhuko, tondũ hau noho hinya wakwa na kaũgĩ gakwa gakinyĩte. Wĩ hau na nĩ ũiguaga no wende tũgũbange kĩmũhuko in one way or the other. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũikia mbere na ciringi 300,000 na ũngĩ tũmwe ciringi 30,000, angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩhũthĩra mũtaratara ũrĩa ngũkwĩra. Ngwĩra angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie ciĩho, we tigana nacio, icio ti ciaku. We wĩtĩkĩtie atĩ mbeca ciĩho, ũrabatara gwĩka oro ũndũ mũhũthũ tu, na TV yaku nĩ ĩkĩrĩtwo hau, ũthiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill, kwandĩka 919155, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo, wĩkĩre okay. Wĩ hau ũguo nĩguo atocokete thĩ na nĩ ũrabatara tũbeca tũnini twaku twa gũkũ-boost nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu. Woya thimũ yaku, woya thimũ yaku, ũthiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill, wandĩke 919155, account nĩ wĩkĩre Kameme. Warĩkia gwĩkĩra Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Nĩ gũkũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha onawe hwainĩ waku ũkorwo wĩ mũthaka na maũndũ maku mothe makorwo meme ũrĩa ũrageria maita maingĩ mũno gũkũnengera mbeca. Na ũngĩrora TV-inĩ yaku, no wĩkĩrĩrwo mũtaratara ũcio nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ngũnengere mbeca ciaku na maũndũ makorwo me mega. Wĩra wakwa ti gũgũtara, Ngai nĩ atũrathimĩte na agatũhe atarani maingĩrĩte thĩinĩ wa studio citũ. Karibuni sana. Ũmũthĩ twĩna Pastor Ndegwa Bull na twĩna Pastor Sue Mũnene. Karibuni sana, twakena mũno tondũ wa kũmuona. Na being on a Sunday, njugaga nĩ mũthenya very busy, especially kũrĩ inyuĩ. Ithuĩ Sundays nyingĩ mũno tumaga kanitha, angĩkorwo mũtirathiĩ handũ na mũtumia, mũgakoma hau ũrĩrĩ-inĩ, mũkagarũra na ũguo ũguo ũguo. Gũtirĩ maũndũ maingĩ mũthenya wa Sunday. Na inyuĩ mũgeterere mũthenya wanyu kũhurũka mũthenya wa rũciũ. Karibuni sana. Asante. Twambe tũgeithie Mburu, hana atĩa? Niĩ nĩ ndakena mũno. Tũkwĩrĩgaine ũtameretie nderu. Ĩĩ, maũndũ athiaga. Njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ. Wow. Ĩni. Na ndĩ mwega, ndĩ na ũru. Njĩtĩkĩrie nyambe ndĩmũgeithie. Pastor Sue, tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩgaine. Mwĩtĩkĩre nyambe ndĩmũgeithie inyuĩ ndĩrona haha haha twĩna inyuĩ haha. Njoke ngeithie mwĩroreri witũ Thank you. ũrĩa wĩ mũciĩ na arĩa maragĩtũrora me diaspora kũrĩa online. Ndĩmũcokerie ngatho mũno. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani. Amen. Na ndĩkĩrĩ mũhunjia na ndĩkĩrĩ mũtarani, na nĩkĩo tũkire nĩgetha twaranĩrie. Na nyongerere hau Ngũgĩ akugĩte, onawe wĩ mwanake kana wĩ mũirĩtu, either wĩna mũndũ kana wateirwo, wĩrorere, tondũ mũndũ aikaraga. Njugaga kaba wĩthambe thabarĩ ĩtĩre gũkĩra thabarĩ yũke na ndwĩthambĩte. Kaba ona wĩthambe moko, gĩtoero wĩragwo nĩ gĩathira, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka, gũkĩra ũkona mawĩiro na magĩko na gĩtoero nĩ gĩkire atĩa. Nĩ gĩkinyire. Rĩu mũndũ endaga gũikara eharĩirie atĩ anything can happen. He mũrata witũ na Ngũgĩ. Wĩtagwo Simon atwĩraga atĩrĩrĩ, always stay at the corridor of opportunities. Wow. Ũgethamba na ũgaikara harĩa opportunity ihĩtũkagĩra. Rĩu wĩ mũirĩtu rĩ, tiga kuga, "Ĩĩ, niĩ ndirĩ mũndũ, niĩ nĩ ndateirwo." Ũgaikara hau wĩrekereirie ta ng'ombe cia Mathai. Thikĩrĩria cũ, thikĩrĩria. Gĩa na Cũ. information. Gĩa na information, Nĩgetha rĩrĩa mũndũ agoka ũgakorwo wĩ sawa. Ndĩkĩrĩ mwega, nĩ tũrahunjia wega kũrĩa Rũirũ. Ah, weekend yakwa ĩkoretwo ĩ busy. Ira ndĩratindire haha tatu he njamba ĩ hau ĩtagwo Mbũrũ na mũtumia wake wĩtagwo Wambũi. Tũrarĩ na birthday ya twana twao, magĩire tũtatũ, triplets. Na nĩndamakinyĩria ngeithi ciakwa na ndamera congratulations. Mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ na Wambũ, mũtumia waku Wambũi, maragĩ mena twana tũtatũ. Nĩagĩtũhe thiri. Wonderful. Ĩĩ, makigereire karũgendo. Rĩu tũrarĩ na birthday. Ah, ũmũthĩ ndagĩcoka ndatinda harĩa kanitha-inĩ kũrĩa ndungataga mwena wa Rũirũ, Jesus Elevation Center. Ndacoka thaa 8 ndathiĩ kwa mũtungati wĩtagwo Bishop Pipi Ngure. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamũigua. Ndanamũigua. Bishop Pipi Ngure nĩ mũthuri wa magegania, tondũ ngorire mami wao mũciari athomaga kũu, ona hetwo gĩtambaya gĩa kanitha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũmakirie, ona ti mami wao, brother yake ĩrĩa mũkũrũ kũmũkĩra, etagwo Reverend Muchai, ahunjagĩria Kamuru, na brother yake ũrĩa mũnini nĩwe bishop wake. Kau nĩ kaũndũ very interesting, Very kuona interesting brother and yaku ũrĩa unique. mũkũrũ okĩte akasubmit rungu rwaku rĩ. Na ũmũthĩ magũcelebrataga 19 years. Rĩu ndakĩrĩkia rĩ, ndagĩkunda o gacai ngĩgeithagia arata na hau Thika Road, na ndagĩũka na ndagĩkena nĩ gũkinya gũkũ ũmũthĩ. By the way, nĩ tũra celebrate na celebration, ndatia celebration, tondũ nĩ twakinyia mĩaka 12 Congratulations. kĩhiko-inĩ. Orĩte maita maigana? Marriage works. No anga kũra kuma table room gũthiĩ bedroom. Oretie rũkũngũ. Ndarĩ aringa karango kau. Tũkinyĩtie hau ndĩrona akĩringa. Na ndĩkĩmũgeithie mũno Pauline, na ndĩkĩmwĩre congratulations, nĩ tondũ nĩ ndĩmũkirĩrĩirie. Ndingĩtĩkĩra gwĩthũkĩria rĩtwa TV-inĩ. Nĩ ndĩmũkirĩrĩirie mohũthũ maingĩ mũno. But she's a great lady. Njugaga he maũndũ marĩa mũtũrĩre-inĩ niĩ ndanehĩngĩca maũndũ maingĩ, ndanaigĩra mbia ikora, ndananjia project ikahĩtana, ndanatwara kũndũ indo ndĩ mwanake na ngĩkwĩra nĩ shopping yakwa yanorĩra kwa mũndũ, niĩ njũĩ nĩ ngũmũhikia. No this lady wĩtagwo Pauline, hau hau no ũndũ ũrĩa njũĩ itarĩ ndehĩngĩca. And I really thank God Karibu for her. sana. Thank you. Tugeithie Pastor Sue. No ũcio gũciara kĩndũ enda kũrũma inũka arĩ twambaga No nginya kwĩbanga. wĩtetere. Ĩni. Karibu sana. Asanti. Ndĩrenda gũcokeria ngatho mũthikĩrĩria witũ wa Kameme TV kwĩbanga. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũ tune in, na nĩ ndĩretĩkia atĩ ũmũthĩ he maũndũ tũkũrutana na nĩgetha famĩlĩ citũ na ihiko citũ irũgame o ta ũrĩa wĩ wendi wa Ngai, atĩ famĩlĩ yarũgama, ndĩrakwĩra, maũndũ mothe nĩ marũgamaga. No famĩlĩ ĩtarũgamĩte, maũndũ maingĩ nĩ mathũkaga. Na koguo nĩ ngenete mũno nĩ kuona Pastor Bull na also our host ya Ngũgĩ na our etagwo atĩa, Chamu? Producer. Producer, thank you very much opportunity ya gũka nĩgetha twaranĩrie. Nĩ ndĩramenya nĩ tũkũrathimwo hamwe. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, na ndatindia wega harĩa Overcomers Kasarani hau Seasons. Tuma na service njega mũno na nĩ tũrathimirwo. Mwathani amũrathime nĩ andũ arĩa matiunĩte ii nĩgetha tũthome. Yes. We nawe ũkoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka igana? Hĩ, niĩ thiĩte rĩu 25. Ĩ, thiĩte almost 25 twĩna mũnene wakwa. Ĩ, mũnene was my Sunday school teacher. Ĩ, nĩ arimũ arĩa marĩaga ng'ondu. Inyuĩ mũrĩaga ng'ondu. Yes. No, ũcio Athomithirie Sunday school. Ndathĩnjire nĩ- Ndathĩnjire, and I honor him so much. Nĩ njũĩ nĩ aratũthikĩrĩria. Pastor Munene, thank you for your support. Na you are such a loving dad. We honor you and thank you for being a generational man. Rĩu generation ĩrĩa ona ndũkamake, rĩu generation yanyu, mũrĩithi rĩu arĩa ng'ondu, rĩu ng'ondu cirarĩa mũrĩithi. Oh my goodness. Rĩu na mũrĩithi ndarĩ na thĩna, ng'ondu nĩ ciramũrĩa. Thank you. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. You can imagine ũguo twambĩrĩria tabarĩra. Ah, tũkũrĩkĩrĩria oro ũguo, nĩ tũgũthiĩ na njĩra njega. Angĩkorwo nĩ watũra Facebook live, share and share and share. Ndĩrona ndĩmũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Nĩ anjĩra ndĩmũgeithie. Muthenya wa rucio tugathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kambĩrwo na Ndegwa Mburu handũ tũrabangire. Kũhingũrĩra mũtumia tũrakĩire nyũmba. Twambirie gwaka ĩyo nĩ nyũmba ya 49. Wow, congratulations. So ũgoci wothe ũcokerere Ngai. Amen. Tũgathiĩ mũthenya wa rũciũ kwĩra Ngai nĩ wega na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ. Ĩtĩkĩra gũ share the video, share the video, share the video, share the video. Ningĩ nĩ wega ngũrikania atĩ aya megũka gũgũtara, niĩ ngũheaga mbeca wĩ hau ũguo nĩ ũigua nĩ ũhotetekete kĩmũhuko na no wende ngũbange tũkĩrĩkia tabarĩra. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill kwandĩka 91 91 55 account, wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99, ũgekĩra okay. O rĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55 account, wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ kũnengera mbeca. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kũratuĩkire Generation Z kĩndũ kĩrĩa ĩtigĩrĩte no kĩhiko. No kĩhiko. Maya mangĩ tear gas na borithi. Gen Z gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ metigĩrĩte, monaga no kĩhiko kĩhiko na makona. Na mbatarĩrũ waningira metigĩrĩte mũno no kuona thimũ ya mwĩra mbatarĩrũ yamuonia rendi. Ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũmũmakagia. Reke twambĩrĩrie atĩrĩrĩ, we are living in a generation ĩtetĩkĩte atĩ kĩhiko no kĩo waki. For the 25 years thĩinĩ wa kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩemĩrĩte ũngiuga kĩhiko o, nĩ kĩa bata mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ? Kĩhiko nĩ kĩa bata tondũ it is thĩinĩ wa kĩhiko mwana wa kairĩtu na mwana wa kahĩ aciaragwo, na nĩ wega tũmenye foundation ya marriage yumanĩte kumana na kiugo kĩa Ngai, na marriage yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo he gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, ti kĩndũ kĩngĩ. So Ngai akiuga andũ aya erĩ matuĩke kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, na maratuĩka kĩndũ kĩmwe nĩ ũndũ wa tuatua. Hau nĩho ciana ciĩkaga atĩa igĩũkagĩra. Koguo one of the greatest foundation ya marriage nĩ atĩrĩrĩ, nĩ mũke hamwe mwĩ mũthuri na mũtumia, mũikare hamwe, mũciare ciana. Na koguo kũigua atĩ generation ĩno nĩ ĩretigĩra ũhoro wa marriage nĩ kuga atĩrĩrĩ, matirenda gũciarana, na rĩrĩa twaga gũciarana nĩ twaga gũtwarithia generation ĩno yũkĩte, tondũ onokorwo aciari aitũ nĩ metigĩrire kĩhiko na nĩguo marĩ na challenges nyingĩ rĩ, tũtingĩrĩ ho ithuothe tũraria. Na koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ mũthuri na mũtumia. Number two thing, no nginya kũgĩe na communication. Communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wa marriage, na njugaga na gĩthũngũ, communication in marriage is important as blood is to the body. O ta ũrĩa twĩ haha tũra tũikarĩte thĩ na thakame nĩyo ĩracera, tũkaigua nĩ tũkũhota kwaria na tũgeka maũndũ matiganĩte, no nginya mũthuri na mũtumia metĩkĩre kwaranĩria, tondũ rĩrĩa wonire mũirĩtu ũcio na ũkĩona mũthuri ũcio kana mwanake ũcio ũrĩa mwendanaga, nĩ kwaranĩria mwaranĩirie, ũkĩmwĩra nĩ ũmwendete, ũkĩmwĩra nĩ ũrenda gũcia mũtũrĩre waku nake. Mĩario nĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere. No gũthiaga ũũ ũgakora andũ mahikania ningĩ magatinia kĩ mĩario, na rĩrĩa mwatinia mĩario kĩhiko kĩu kĩanjagia gũkua, tondũ mĩario nĩyo ĩtũragia family. So communication is very important ona tũkĩgĩaga na ciana. So ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matiaranagĩria, especially kwagĩa na thĩna. Ta rĩu twagĩa na misunderstanding gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, ti andũ aingĩ moĩ megwĩka atĩa. So andũ aingĩ ũkoraga nĩ matiga kwaranĩria, nĩ ma withdraw, nĩ marakara, nĩ wanyita, na maũndũ maingĩ magathũka. No ũngĩrora ũrĩa gũthiaga thĩinĩ wa organization cia wĩra rĩ, kũngĩgĩa na thĩna rĩ, nĩrĩo ona andũ macemanagia nĩgetha marie na get a way forward, na ũhoro ũcio ũgakwamũra biathara na andũ maka make profit. Na koguo maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa biathara-inĩ na maũndũ mai nomo twagĩrĩirwo nĩ kũrehe thĩinĩ wa family na family igacĩre. Na nĩkĩo ũrona Ngũgĩ na pastor, ũkona atĩrĩrĩ, andũ nĩ mara succeed mũno maũndũ-inĩ ma wĩra-inĩ wao, career yao, wĩra-inĩ wao, no woka marriage-inĩ ũkona nĩ ũra fail. You are a very great business woman and man, no woka marriage ũga fail. Nĩkĩ? Maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa wĩra tũtiũkaga kũmarehe mũciĩ. Na koguo communication nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ hau nĩho ũthondekaga maũndũ na maũndũ marĩa megũthũkĩte makagĩrio. So for me, communication and tuatua is very important. Ĩĩ. Twere hau he tua. Ĩĩ. I don't want to intend to be personal. No, we nĩ kĩ kĩngĩtũma uge nĩguo wagana ũkiuga kĩndũ decision ĩmwe wana make nĩ kũhikia mũtumia waku amwĩta Pauline? Ĩĩ. You know Ũmũthĩ nĩ tũkũranwo na Pastor Sue kidogo na ĩtĩkĩre tũranwo, tondũ rĩmwe he handũ mũndũrũme akinyaga tua ĩkamũremerera, no ndirauga ndĩmũremerere. We ndũkaremererwo, pastor. Ona ũngĩrora ndihana kũremererwo. Aca. No he handũ mũndũ akinyaga akaremererwo nĩ tua. No harĩ ciugo uga ngwendaga gũciĩkĩra hinya cia kwaranĩria. Kwaranĩria. Tondũ mũndũrũme andũ mahikania ũguo rĩ, nĩ makoragwo na mĩaki mĩingĩ mũno. Na niĩ harĩ ũndũ ũmwe njuga na ndanaugĩra haha, love is not enough to sustain a marriage. Ona it does not sustain Actually, marriage. actually, kĩhiko no gĩthiange ona gĩtarĩ na love. Ndũĩ ngari nĩ ĩgucagio. Njugaga love rĩ, love nĩ maguta. Nona betũrũ he ngari. Naguo love nĩguo nĩ betũrũ he kĩhiko. Nĩ love nĩyo rĩu betũrũ ya kĩhiko. Na ngari ĩngĩgĩkwama rĩ, nĩ ĩgucagio. Bata nĩ kũrĩ na magũrũ. Rĩu kwĩ indo ingĩ cia bata mũno. Na o toguo Pastor Sue auga, communication. No tutanakinya ha communication rĩ, mũndũ ũyũ mwarutana kũ? Tondũ andũ aingĩ haha arĩa macokete gũtũrehera macira rĩ, nĩ kũrĩa wongania mũndũ. Ona mũtinagĩa na tondũ indo andũ aingĩ haha tũrauga nĩ ahiku ti ahiku. Nĩ andũ maikaranagia nyũmba. Nĩ andũ haha maikaranagia nyũmba mathire gũikarania. Nĩ andũ maciarire ciana, magĩciara ciana igĩrĩ ithatũ. Tondũ kĩhiko ti gũciara ciana. Kĩhiko nĩ kĩndũ andũ maikarĩte thĩ tũka agree. Nĩ twambia maandĩko marauga atĩ andũ erĩ mangĩgĩthiĩ atĩa matarĩ na karĩko. No andũ aingĩ maratwĩrorera haha, foundation yao nĩ njũru. Tondũ either wahikire kũu tondũ wagĩa ihu, wahikire tondũ nĩ waremwo nĩ kwĩrĩhĩra nyũmba kũrĩa warĩ, wahikire tondũ kwanyu nĩ mũrateceka mũno. Na ngĩmwĩra ũndũ ũngĩ Pastor Sue, ũmũthĩ nĩ ũhoro ũcio ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania naguo. Arũme aingĩ tũtihikanagia nĩ ũndũ wa mĩbango ya kĩhiko na wendo. Ithuĩ tũhikanagia for sustainability. It is true. Rĩu we ũgĩũka nĩgetha wone wendo, na niĩ wakora mũndũ ũrenda kũhikania, aringe mũndũ kana ka mbere ga kerĩ ga gatatũ nĩgetha ĩrage athuri atĩ niĩ ndĩ wa ciana cigana? Ndĩ wa ciana ithatũ. Hau nĩ Koguo ma. na mathaa ma kwaria rĩ, niĩ ndiramona. Koguo harĩa foundation mwambanĩria na arũme aitũ metĩkĩre Agĩkũyũ, tondũ akorwo he handũ hena gathĩna nĩ arũme aitũ eragwo nĩ mũtumia atĩ tũtigithĩ tũkarĩrio, tũrarĩrio kĩ? Nĩkĩ tũrarĩrio? Ithuĩ mũtirĩte. Tondũ ithuĩ mũndũrũme woyaga atĩrĩrĩ, wendo nĩ kũhe mũndũ irio na ndagakũrie wĩ uma kũ, na ndagakũrie mwĩna ũ. No mũtumia ũyũ wendo nĩ gũkũria uko muko na nani, munadu. Munadu, unakuja saa ngapi? Unakuja saa No, ngapi? no, no hena kĩũria ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ Mburuto. Ndaigua Pastor Sue warega na Pastor Sue ũhoro wĩgiĩ tua tua tua. Ũrenda kuga atĩ tua tua ti ya bata kĩhiko-inĩ? Ĩ, nĩ ya bata. Wee. Nĩ tũkwendaga umĩre wega nĩgetha tũkũmenye. Ĩ, tiga andũ magĩkorwo mena thĩna wa mwĩrĩ rĩ, gũtirĩ njĩra ĩngĩ ya gũciara twana thĩinĩ wa kĩhiko. Nĩ tua tua tondũ nĩguo Ngai akĩheanire, nĩho aheanire. No o ũrĩa andũ thĩna witũ arũme, na rĩmwe nĩtũtiendaga kwĩra andũ aya rĩ, arũme nĩ marogangaga nĩ maũndũ mangĩ na ihenya. Na nĩ na ũngĩaga mũndũrũme angĩaga kwĩ-renew na mũtumia nake age kwĩ-renew, wage gwĩka tũndũ tũngĩtũma mũthuri waku akwĩrirĩrie, athuri aingĩ nĩ manogaga nĩ twatwa ya kwao nyũmba Nĩ ma. Na ihenya. Na ũgakora atĩ mũndũ gwake gũkũ nyũmba ona thabarĩ ndarĩkagia, arurumagia kahora. Gwĩ kũndũ athiaga Naikuru, agacokera Gĩthumo, akahurũkĩra Eldoret, agokĩra Naivasha, ona handũ akinye Nairobi rĩ, ũkamũigua e mũrorongo nĩ kũhĩtwo arahĩtwo. Hĩ, nĩ ũthire, nĩ wahĩtũka. Ũkeragwo nĩ ithe wa cikũ ũrateng'era kũrĩa. Ahĩtũkĩte. Ũkaiga maheni. Ũkauga maheni, ithe wa cikũ ũrĩa ndĩmũĩ nĩ ahorire, no ũkerwo kũrĩa nowe ũraugithania mbu. Rĩu koguo nĩ ya bata mũno, ndikuga ti ya bata, no o ũrĩa andũ maraikara rĩ, nĩguo marabatara mathiĩ makĩmĩroraga. No kũngĩgĩa nĩ mwagĩa na mathĩna mangĩ rĩ, no mũikarange oro ũguo. Andũ aya nĩ maheanaga kaburĩki. By the way, ũmũthĩ ngũgĩ nĩ ngũkwĩra na nĩ ngwarĩria mũthikĩrĩria ndĩ ta mũndũrũme. Atumia ona no wega rĩmwe ũkahe mũthuri kaburĩki ga thikũ cigana ũna. Ũngĩmũnengera o mũthenya nĩ akũnyira. Ĩ, mũheage gathikũ thikũ cigana ũna ũguo, kamwĩtĩe ũguo hanini, nĩgetha akahana ta ndũĩ arũme nĩ twendaga ta tũraguthũkĩra. Ningĩ nĩ tũkenagio nĩ kĩndũ tũrogeire. Ũmũthĩ tũracenjia. Hingo ciothe ũgakomaga ũtarĩ kĩndũ. Rĩmwe Aca, koma. mũthuri, rĩmwe ĩkĩraga kĩmũbuto. Arute. Ona kũgucia ũguo, kũgucia ũguo nĩ aiguaga atĩrĩrĩ, Ona kũrio nĩ kĩ ũmũthĩ? Nĩ kĩ ũmũthĩ? Tũkagĩa na conversation. Amba ũtige. Rĩu he kĩũndũ gĩkenagia mũndũrũme. Ti hingo ciothe ũmũigĩre ũguo. Ĩ, rĩmwe wĩtuage ndũrenda, ũgekĩra kĩũndũ ũguo, rĩu ang'ang'ane. Agagũthaitha. He kĩũndũ kĩu agũthaitha na nginya kũgũtarũra ũguo. Ĩno ũcio ndĩrĩthira na nĩ hĩndĩ twambia. Ona Pastor Angĩtarora ĩmwe Mbui. kana igĩrĩ rĩ nĩakũigua nĩ arĩaga arũme angĩ he hĩndĩ ndĩraimĩtwo. Ndĩrang'ang'anire mani. Ah, mũndũrũme nĩ kwĩ Yes. Mũndũrũme nĩ kwĩihũria. Nĩ kwĩihũria. Ah, ndĩrauga ndingĩrarĩra. Irio ciĩ haha. Irio ciĩ hau. Ĩĩ. Rĩmwe mũndũ nĩ nduka ndũĩ ũmũthĩ ndaria ta perspective ya mũndũrũme. Ĩĩ. Mũndũrũme. Kamwĩtĩo kau kanini ũguo rĩ. Nĩgatũmotivĩtaga. Nĩ motivation. Nĩ motivation. Nĩ ka appetizer. Ĩĩ. Ũnyita nĩ ka appetizer. Ka mũthuri Ĩĩ. kũhunt. Ka mũthuri kũhana ta areka atĩa. Ti hingo ciothe ũkarekagĩrĩria. Ĩĩ, rĩmwe ũgakorwo na kamwĩtĩo. Ndanyita. Rĩu ũngĩona ndara hunt Ĩĩ. Ũmenye iko cita, ũmenye he gathĩna handũ Ĩĩ, haha ehe. tondũ nĩ agĩrĩire gũkinyĩra. Ma. No rĩu rĩ, tũtakinya hau rĩ, Ehe. twambanĩrĩria harĩa mũndũ arore harĩa mwambania na mũndũ waku, because niĩ njugaga foundation is very important. Very important. Harĩa mwambanĩrĩirie na mũndũ na ona aya mwambanĩrĩirie kĩu kĩa nĩ wathamia nguo, ĩ wathamia nguo kahora. Rĩu hena opportunity no mũikare thĩ mwĩrane atĩrĩ, na mũndũ wakwa rĩ, tũtiramenya kũrĩa tũrathiĩ. No nĩ ũru mũno, na nĩ ndĩramerire ũguo haha Ngũgĩ, nĩ ũru mũno gũkoragwo na mwana ũtuĩte Njeri maitũ, Njeri wa mwanake, na nginya ndũrĩ wathiĩ kuona maitũ ũcio kana nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ. By the pastor su, kũrĩ andũ mahana ũguo gũkũ. Mũndũ thaa ici ena mwana ona ena wa kerĩ na ndarĩ athi nginya kuona aciari. Foundation iyo ti njega ona hanini. Koguo niĩ ngiuga kĩrĩa gĩtũmaga kĩhiko kĩgĩe na cama rĩ, wa mbere nĩ andũ kũ work on the foundation, on the foundation. Gĩkũyũ-inĩ tene, niĩ ndĩ mũhunjia, ndikĩrĩ mwena ũcio mũno, no ndĩ o mũgĩkũyũ. Nĩkĩo ona gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ nĩ athiaga kũrora andũ acio nĩ a mũndũ ũyũ nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, mũirĩtu ũyũ ndona nĩ ũrĩ mũtwe mwega. Ĩ, ũranyita? Ah, kũrĩ andũ rĩmwe mathũkagĩrwo nĩ climate ĩno ya heho ĩno ya mweri wa Ta rĩu mũgwanja. nĩ ĩraingĩrire ira. Ĩ ĩ, ĩno ĩrambĩrĩirie ira, nĩ waiguire nĩ kũrambĩrĩria kũheha, kamenya mũndũ ũcio kana nĩ ang'ang'atharaga, ndakaiye kũng'ang'atha no menye kũrĩ ũngĩ ng'ang'atha ang'atharaga o ũtukũ thaa 6 na nĩrĩo ndeto ciambagia. O rĩrĩ Ũtikĩambia wambia- thaa 3. wĩciragia atĩ mũndũ nĩ ũrĩkĩtie. gũkena na nĩ mĩrukĩ ĩthirire. Rĩu foundation ĩyo, ũmenye mũndũ, ũmenye kĩhumo gĩake. Number two, ũmenye values cia mũndũ. Niĩ njugaga niĩ hakwa ihiko nĩ different, no one of the things, tondũ kũrĩ maũndũ Ngũgĩ ona njugaga ngari rĩ, nĩ kũrĩ ngari cia mĩthemba mĩingĩ, ndigũciĩgweta, nĩ ũciũĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ wĩna Toyota, Nissan, kĩ, no harĩ kĩndũ kĩmwe, kũrĩ indo iria o ngari kana nĩ ĩrĩkũ kana ũragũrire 100,000 na ũkĩ ũngĩ aragũra yake mirioni 40, tondũ nĩ kũrĩ ciendio mirioni 40. Kũrĩ indo iria basic, no nginya ngari ikorwo na magũrũ mana. Gũtirĩ ngari Kenya atĩ personal car ĩthiaga na magũrũ matandatũ, no anga nĩ kũrĩ kana matano. Aca. No nginya ngari ikorwo na steering wheel. No nginya ngari ĩkĩrwo maguta. No nginya ngari ĩkorwo na betiri, tiga ici iroka cia thitima. Koguo ihiko kwĩ maũndũ marĩa general he kĩhiko, tondũ ũmwe mũndũ ũmwe anyitana nake. Ona ndenda rĩrĩ, tũgĩcoka tũrere tũra gũthi break rĩ, ũtwĩre maũndũ macio general rĩ nĩ marĩkũ, tũgĩcokereria nĩ mogũtwĩra. No Pastor Sue, hena ũndũ, hena kaũndũ ndagĩtarĩ Ndegwa Mburu, kĩrĩ mwĩte ndagĩtarĩ na rĩtuĩka ndagĩtarĩ soon and very soon, although niĩ nĩngĩ ndikĩrĩaga andũ na magatuĩka. Amen, amen. Tuge atĩrĩrĩ, Mburu agatiga atĩrĩ, mũtungatĩri, ndĩmwĩtaga Mburu tondũ tũkĩmenyanĩte twĩ friends. Atĩ ũhoro wĩgiĩ andũ nĩ makinyaga handũ makamenyerana na ũhoro wĩgiĩ gũkomania kwa mũthuri na mũtumia rĩ, aya mahikanĩtie rĩ, gũkamanogia mũno na makamenyerana gũkaga cama wa gũkomanio marĩ ene. Nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha ndũgũ ĩno ĩthiĩ ĩkĩmataga ĩkĩmataga, nĩgetha kĩhiko tũkĩhe value kĩhote gũthiĩ na mbere na andũ mahote gũkorwo magĩikarania? Amba ũnyitĩre, nĩ tũgũcoka hau ũguo. Umuthi twambie na rũgongo, tũka tũikũrũkĩte na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tũgĩthiĩ na mbere, kwĩna mũndũ ngwa ciringi 300,000. 300,000 nĩ ngũigire haha. Angĩkorwo ngũkuoya, angĩkorwo nĩ ũkuoya thimũ yaku ũthi kwa Mpesa, wathi kwa Mpesa ũthi gwa paybill, wathi gwa paybill ũkwandĩka 91 91 55, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay, wĩ hau ũguo na nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na ũrenda tũkũ hanini, oya thimũ yaku ũthi kwa Mpesa, wathi kwa Mpesa ũthi gwa paybill, wathi gwa paybill kwandĩka 91 91 55, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay, njuke ngwe ciringi 30,000 na ciringi 300,000. Tũkwamba gwĩkĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũke tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga. Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku ũrĩa ũthiĩ na mbere na gũtuonia, na tũgakena mũno tondũ nĩ ũthiĩ na mbere na gũtũhe feedback. Na ndĩrona ũrĩa mũratũhe feedback, andũ maraiga hũra nyamũ, hũra nyamũ, ũmũthĩ tũtirĩ nayo, ndanoka nayo. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩndakora ngĩcokeria kwĩna mũndũ ũgwe ciringi 300,000 oro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake, oya thimũ yake athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ kwĩ M-Pesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill andĩke 91 91 55, account rĩmwe ekĩre Kameme, ekĩre ciringi 99. Wĩ hau ũguo nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na wende tũkũ boost na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55, account rĩmwe ĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo wĩkĩre okay nĩgetha njuke ngũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kĩangwa ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũngerie na ningorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri yaku. Njeri wa Gathuri wĩ kũrĩa mwena wa Dubai, nĩ ũratũrĩra mũno, thank you so much. Mũndũ wĩtagwo Gĩthukĩ wa Nyokabi wĩ kũrĩa mwena wa county ya Murang'a, thank you Gĩthukĩ nĩ gũkorwo ũgĩtũrĩra mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Gĩthua wa Koine wĩ kũrĩa, nĩ ndona mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa Kamaciria, thank you. Na ngona mũndũ wĩtagwo Mwathi wĩ kũrĩa mwena wa Kĩhoya, ũkĩgwa mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngũgĩ Geithĩka nĩ Ngũgĩ wa Mboyo kũrĩa mwena wa Sagana, thank you so much, asante sana. Ũyũ nĩ cũcũ wa Magi wa Ndagurĩti na akaiga ngie ĩyo mwambĩrĩria nĩ igũrũ mũno, thank you so much, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩra ndambũre andũ arĩa maratũrĩra kũhetũkĩra Facebook live, nĩgetha tũmatambe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mũndũ wĩtagwo Ann Kĩrago wĩ mĩtambo-inĩ mũno. Caro Mam Precious, thank you so much, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Joseph Gĩthĩnji Macharia, thank you. Mũndũ wĩtagwo Chris Daniel wĩ mĩtambo-inĩ mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na arĩa othe maratumenyithia me mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Macĩrĩ wa Gĩtau ndakuona mĩtambo-inĩ mũno, asante sana. Zakari Gĩcane, thank you. Na arĩa othe marathiĩ na mbere kũmagĩtũmenyithia maratũrĩra thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Angĩkorwo nĩũratwamũkĩra kũhetũkĩra Facebook live, tafadhali, share the video, share the video nĩgetha tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka, nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria kĩhiko na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ wĩtagwo John Morani wĩ mĩtambo-inĩ mũno, na mũndũ wĩtagwo Pastor Jidrav Mwangi ukaiga watching from Murang'a County, Kinyona Makoe Village, pamoja sana, thank you so much, asante sana. Na acirika othe wa kanitha wa ACCNS handũ hothe maruma ũkĩgĩa mathiĩ na mbere makĩbanga, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Njĩtĩkĩria ngoro ngĩana mbeca twakĩire gatarĩ kũnene mũno wapa wĩ kũrĩa mwena wa banana wĩ mĩtambo-inĩ mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ndiũĩ kana hena mũndũ ũrakwĩra mĩtambo-inĩ ũngĩenda gũtambũra mburu. Nyuma na andũ aigana ũna makũnjĩrĩte ngĩrehe ngeithi ciao. Mũndũ ũgwĩtwo Dama wa Dama Mobiles nĩ atũndũmĩte na ngeithi, anjĩra ndehe ngeithi ciake agĩciamũkĩre. Nĩ ndĩracemanirie na athuri maigana ũna kũu ndĩrarĩ haha ũguo, tatu mũthuri wĩtagwo ithe wa Shiro nĩ mũhunjia kũrĩa Dandora, na maranjĩra nĩ matwĩroragĩra mũno, ona no ngũgĩtũmĩtwo nĩ andũ a gwitũ kanitha-inĩ, nao makĩndũma na ngeithi. He mũrata wakwa mũno mũno wandũma na ngeithi wĩtagwo mũrĩmi. He hĩndĩ he hĩndĩ ndendagia indo ndĩhũka mũno cia Gĩkomba handũ hetagwo Adams, na he mũthuri twendagia nake etagwo mũrĩmi na famĩlĩ yake nĩ maratwĩrorera, na andũ a kũrĩa gwitũ na Rumoro kũrĩa Nyeri County makĩgeithĩke mũno. Yes. Thank you so much, asante sana Pastor Sudi kaena mũndũ ũngĩenda gũtambũra. Ndĩrenda gũtambũra my sister Agnes hamwe na mũthuri wake me Kĩrũgũya. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũtũ watch. Mũthuri wakwa Pastor Mũnene, thank you for watching. Andũ othe a Kĩrĩnyaga arĩa maratũ watch, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũ support. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Amen. Yes. Thank you, tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũrĩa twandĩte hamwe na ithuĩ. No tũrathiĩ na mbere kũgũtambũra. Mwĩtagwo ha Pastor Buru, thank you so much nĩ kũrĩkĩte mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ wĩtagwo Pastor, mũndũ wĩtagwo Patrick Ndirango Mũrage, thank you. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Lilian Buthia, thank you. Jane Mũrĩgi, thank you. Na Styles Jambi, thank you. Chamo, tũnengere mũhotani witũ mbeca ikorwo twĩ nake. Chamo, nĩgetha tũhote gũ. Thank you so much. Ndaiga nĩ ngona ciringi ngiri, tũkwambia na ciringi 30,000. Mũndũ ũtĩkĩrie kuoya thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill, andĩka 91 91 55 account rĩmwe kĩra kameme, ekĩra ciringi 99. Ũcio nĩwe ndĩrenda kũnengera mbeca oro rĩu. Purity Kinyua. Purity wĩ mwega? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Wĩ mwena wa Toro. Toro? Toro. Rĩu rĩ? Ĩĩ. Ndagwĩta na ihenya tondũ ndĩna tũbeca ndanengerwo haha nĩgetha ngũnengere. Ĩĩ. Nĩgetha hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mwega kuma kwa Ndumu na Roto. He, ĩĩ. Rĩu ndaheo ciringi 30,000. Ĩĩ. Na ngwĩre congratulation we nĩ mũhotani witũ wa mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, ngwĩre congratulation. Amen, amen. Rathimwoi mũno, Ngai amũrathime. Thank you, no thiĩ na mbere na kwĩbanga, asante. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30,000. Rĩu gũka kwa ciringi 300,000. Ũngĩrora TV-inĩ yaku hau screen nĩ hekĩrĩtwo atĩ ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55 account wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia ũguo wĩkĩre okay. Tondũ ũrĩa ndĩragũtarĩria kahora, woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wandĩke 91 91 55 account wĩkĩre kameme, wĩkĩre ciringi 99. Ndĩroka kũnengera ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, tũgacokera thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ tũkuĩte Pastor Sue, hena ũndũ tũngĩenda kũ discuss tondũ twaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, mwathani atwĩrĩte nĩ ũru mũno kuma nja ya kĩhiko, na tũkerwo nĩ tũbatiĩ gũikara thĩinĩ wa kĩhiko kĩu. No rĩu rĩ, he ũndũ mũtungatĩri ndegwa agwetire na nĩngwenda kũnyitanĩra nake atĩ andũ arĩa maikanĩtie rĩmwe nĩ maikaraga makĩboanaga mũno ũhoro wa Nĩma. kuonana kwao kĩmwĩrĩ, ũrĩa makenanagĩrĩra rita rĩa mbere, ũrĩa thimũ yakĩrĩ njerũ, ũrĩa mũndũ aikaraga akĩhutahutagia ũguo. Rĩu nĩ yakũrire, ndũtindanagĩra nayo. Nĩkĩ tũngĩka nĩgetha tũhote gũ package ũhoro wĩgiĩ gũkĩonana kĩmwĩrĩ gĩkĩ? Nĩ tondũ ũmenye atĩrĩrĩ, ĩyo no njĩra ĩmwe ĩrĩa nene ĩngĩtũma tũikare tũkĩnyitanĩte na njĩra nene nĩgetha mũboeko ũyũ ũgĩthire. Ĩĩ nĩ ma, ũguo ũrauga nĩ it is very true. No kĩrĩa kĩrehage thĩna no ũrĩa tũkugĩte mbere, communication. Tondũ rĩrĩa kwaga communication gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, nĩ kũgĩaga na tension thĩinĩ wao marĩ erĩ. Na tension yaingĩra rĩ, most of the times ti andũ aingĩ mamenyaga ũrĩa megwĩka. Kũngĩgĩa na conflict, mũgĩe nĩ mũrahĩtania na mũthuri na mũtumia maita maingĩ rĩ, andũ aingĩ matiũĩ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa na matiũĩ magĩrĩirwo nĩ kwaria. Rĩu nĩ gũkiranĩra makiranagĩra, na ũhoro ũcio ũkarehe tension thĩinĩ wa mũthuri na mũtumia, na makaremwo nĩ maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka matugatua, because the purpose ya mũthuri gũka hamwe, o ta ũrĩa Bible yugĩte atĩ mũthuri nĩ agatiga nyina na baba wao manyitane na mũtumia wake matuĩke kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩmwe ti meciria, kĩndũ kĩmwe nĩ ũhoro wa tugatua. So that's ũrĩa tũkugĩte, communication is very important. Ũndũ wa mbere ũkoraga na nĩkĩo wonaga kwĩna thĩna thĩinĩ wa marriage, mũngĩaga kũgĩa na maũndũ mũreka hamwe mwĩ mũthuri na mũtumia, nĩ mũkũmboana. Boredom nĩyo ĩtũmaga andũ maume na nja. Na ũndũ wa mbere mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũmaũndũ tũnini mũno, na ti maũndũ na mena kũrĩa marĩ. Make sure you are intentional o mũthenya kũgĩa na time ũkaria na mũtumia waku. Ũkamũria atinda atĩa, twĩna thimũ, ona no ũ text mũndũ, no ũmũrie how are you my dear, you know that kind of intentional. Gũtuĩka intentional nĩ kuga atĩrĩrĩ, intentional nĩ kuga atĩa? Mwarie tu. Nĩ nongoreirie ũndũ. Ĩĩ, ĩĩ, kũrongoro Nĩ nduĩte itua. nĩ nduĩte itua no nginya ndĩmwarĩrie. Maũndũ manini mũno ma gwĩka, ũndũ wa mbere nĩ gwĩthambaga hamwe. Mũtingĩthamba na mũndũ mũtekwaranĩria. Most of the married, andũ arĩa mahikanĩtie matiĩthambaga hamwe. Na Matiĩthambaga. no mwage kwĩthamba kĩroko tondũ nĩ mũragĩthiĩ wĩra, no hwaĩ-inĩ tereranai, tiga ũkorwo rĩu nĩ mũthuri ũrathiĩ mbaa. Nĩwona rĩu mũthuri ũrathiĩ mbaa mũndũ ũtarĩ ho hwaĩ-inĩ. Ũke kenda. Rĩu nĩ no athuri arĩa mahana ta ithuĩ rĩu arĩa mahonokete rĩ, nĩ wega kwĩthamba, mũgethamba hamwe. It's very important. Rĩane, mũkarĩanĩra gĩthani ĩmwe mwĩ hamwe. Maũndũ manini, tũmaũndũ tũnini mũno, kũhagana tu, o kũhagana mũkanyitana ũguo. Ona ti mbũru muona ciana cirĩ oho, mũkahagana, ũkamwĩra my dear you are very important. Rĩu ciana irĩ ikuo. Hug one another. Kissing nĩ kĩndũ mũngĩ kiss, nĩgetha mũtingĩ kiss mũndũ mũtararanĩria nake. Onokorwo mũtikwaranĩria, mũkĩrĩkia gũ kiss ũguo nĩ mweka atĩa? Nĩ mwanyita, no nginya mwarie. No, tũmaũndũ tũnini mũno. Ũndũ ũngĩ nĩ kĩ? Nĩ kũrania atĩrĩrĩ, watinda atĩa? Ũkaheana summary ya mũthenya ũrĩa watinda, na heo maheanaga headline. Akorwo no headline gũtirĩ na thĩna. We nĩ waheo information, tiga kũrakara. Nĩ wanyita maũndũ manini mũno, na ti maũndũ ũrathiĩ kũgũra supermarket-inĩ, na ti kĩndũ ũrathiĩ kũgũra kĩrĩa hardware-inĩ. It is zero cost, tũmĩtaga zero cost. So no nginya mũthuri na mũtumia ma make sure he tũmaũndũ mareka o mũthenya. Tũmarehaga hamwe. Tũmarehage hamwe, na kĩrĩa kĩmarehage hamwe nĩ ĩtagwo atĩa? Nĩ umbu, ĩtagwo emotional umbu. Emotional umbu nĩ ĩtũragia kĩhiko. Tondũ meciria maku rĩ, ma gĩthomo kĩrĩa wathomire rĩ, kana orientation ya mũthuri waku, no mũkorwo mwĩ very different. Nĩ wanyita? Wakwa nĩ pastor na niĩ ndatinda na arwaru. Wona orientation itũ nĩ very different. No he kĩndũ kĩmwe mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Emotional umbu no nginya mwĩke kaũndũ o mũthenya o mũthenya ga gũtũma kamũgucie nĩgetha mũkorwo mwĩ handũ hamwe. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhũthĩra ciana ta rĩu ciĩ mũciĩ. Ũgeta mwana waku wa first born ta kairĩtu karĩa gaku nĩ Livia Blessing. Ũkamwĩra ndĩrenda ũthiĩ wĩre mami wanyu nĩ mũndũ wa bata mũno na nĩ ndĩmwendete mũno na no nyende gũ spend mũtũrĩre wakwa nake. Agathiĩ gakera mam, daddy amenituma. Amekwambiaje atĩ anakupenda? Nake mwana agĩcoka nake ũkamũtũma nake ũkamwĩra ũrĩa egwĩka atĩa, ekwĩra ithe. Ciana nĩ wega tũrere ciana makĩmenyaga baba na mami nĩ mekĩte atĩa, nĩ mendaine. No all that is communication, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũreka. Communication nĩ very important thĩinĩ wa marriage, na kũngĩaga communication thĩinĩ wa marriage nĩkĩo wonaga kwĩna thĩna. He kaũndũ kangĩ ingĩenda kũhutia ka bata mũno, belief system. Kĩrĩa nĩkĩ wĩtĩkĩtie we wĩ mũthuri na nĩkĩ wĩtĩkĩtie we wĩ mũtumia. Ndũngĩhikia mũndũ mũtarĩ na belief system ihanaine, nĩ ĩrehage thĩna mũno. Tondũ wĩtĩkio wakwa ĩ nĩguo interpretaga mathaa makwa ngũhũthĩra ngĩka atĩa, nĩ interpretaga nginya mĩario yakwa, nĩ interpretaga ũrĩa ngũhandũ mũthuri. Wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na andũ nĩ maiginoaga ũhoro wa wĩtĩkio. Nĩ wega kũngĩhotekeka hikia mũndũ wa wĩtĩkio waku. Akorwo wĩ wa ACK, hikio nĩ mũndũ wa ACK. Akorwo wĩ wa PDA, thiĩ kwa PDA, tondũ mwĩna maũndũ mahanaine. Akorwo wĩ wa Pentecostal, ikara Pentecostal. Ũhoro ũcio faith nĩ ũrehage wega, nĩ ũtwaranaga mũno. Na faith yanyu ĩngĩkorwo ĩtekũiguithania, mũtikagĩa na thayũ. Tondũ faith nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. So ũkoraga atĩrĩrĩ, ũyũ nake nĩ mũhonoki, ũyũ nake nĩ wa tradition. Mũgũtũra mũrũaga tondũ niĩ ndiĩtĩkĩtie maũndũ ma tradition, nawe mũthuri wakwa nĩetĩkĩtie maũndũ ma tradition. Faith nĩ kĩndũ kĩa bata. That's one of the foundation ĩrĩa Pastor Mburu ekugaga. No nginya tũgĩe na mũthingi wa family. Nĩ kĩĩ kĩa bata mũno? Belief system. Nĩ kĩĩ mũtumia waku etĩkĩtie? Nĩ kĩĩ we ũtetĩkĩtie? Angĩkorwo mũthuri wakwa nĩetĩkĩtie kũnyua njohi na niĩ ndiĩtĩkĩtie, ĩyo no ĩrehe haro. Mara niĩ ndĩ kanitha thiaga tũkerwo tũtigekwo Sunday weekend tũti nake etĩkĩtie gũtirĩ hingo Etĩkĩtie nĩ hĩndĩ no, abatiĩ kũrokera. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũrokera. Nĩwona? Rĩu mũngĩkorwo mwĩna wĩtĩkio ũtahanaine, ũndũ ũcio nĩ ũrehage thĩna mũno mũno, tondũ ciana ici rĩ, angĩkorwo niĩ ndĩ wa Catholic ĩ, nawe wĩ wa Pentecostal kana ACK, ciana tũgũtwara kũ? Na niĩ ndaregire kuma Catholic. Wona ciana icio nĩ twacigania. So ũhoro wa wĩtĩkio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na mũtige kũigina ũhoro wa wĩtĩkio, tondũ wĩtĩkio nĩguo interpretaga nginya ona ũhoro wa maruta. Kwĩ kanitha ithomithagio kũruta tithe. Angĩkorwo niĩ ndiĩtĩkĩtie tithe nĩ kuga atĩa? No ĩrehe thĩna. So belief system nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Niĩ njugaga atĩrĩ, hikia mũndũ mũhanaine na wĩtĩkio. Akorwo we we wĩ mũndũ wa maũndũ ma ũndũire, hikia mũndũ wĩtĩkĩtie maũndũ ma ũndũire. Nĩ wanyita? Akorwo wĩ mũithiramu, hikia mũithiramu, mũtwarane ũguo. Marriage belief nĩ ĩteithagia mũno ũhoro wanyu gũtwarana hamwe. So that's very very important. Kĩndũ kĩngĩ nĩ commitment. No nginya ũkorwo committed kwĩ mũtumia waku na kwĩ mũthuri waku. He maũndũ mũthuri endaga gwĩkĩrwo nĩ mũtumia na he maũndũ mũtumia endaga gwĩkĩrwo nĩ mũthuri. What is that part wagĩrĩirwo nĩ gwĩka gwĩkĩra mũndũ waku ũkamĩka na ngoro yothe? No ti kuga atĩ twahĩtania na mũnene rĩu ngakoma gwa ciana. No nginya gũkorwo na commitment. Every marriage that stands no nginya gũkorwo na commitment ya maũndũ. Ta rĩu ithuĩ gwitũ tũhĩtanie kuma o rĩrĩa twahikanirie, gũtirĩ gũkoma kũndũ kũngĩ, no nginya ũkome gĩtanda. Na mĩhingo ĩrĩa tũhĩtanĩtie mũno ithuĩ nĩyo twĩkanaga mũno, tondũ kĩrĩa twahĩtanĩria na gwĩkana gũtiratwarana. Twahĩtanĩria ciana, tũtinahĩtania gũkomania, twahĩtanĩria mbia mbia ona na gwĩkana itakĩhanaine. So no nginya o mũthuri na mũtumia maseparate ũhoro wa kũhĩtania na ũhoro na gũkomania, tondũ hingo ciothe mũthuri na mũtumia mahĩtania na mũthuri wake kana mũthu kana o vice versa, ũkoraga kĩrĩa gĩcabaga mũno nĩ gĩtanda. Mwahĩtanĩria mathai imathaini rũĩ na no korwo na bathaini nĩ mathire gwĩkana na inyuĩ mwaga gwĩkana. Rĩu no nginya gũkorwo na watho, na handũ hothe hatarĩ na watho na maũndũ makorwo matuĩtwo wega, handũ hau nĩ harĩaga confusion. So gwitũ kwa mũnene na nĩ anjĩrire ahikia niĩ ona tũngĩkahĩtanĩria kĩ ũhoro wa gĩtanda no nginya. Na angĩ maugaga atĩrĩ, niĩ rĩu twendane na nĩguo ndĩ mũrakaru. Vagina itagĩkoragwo ĩrakarĩte na mũtĩ ũtakĩrakaraga, ona matiũĩ kana nĩ mũhĩtanirie, meciria manyuo mena kĩ mena na Bible nĩ twĩrĩte tũtikaimane. Bible ĩtiugĩte atĩ Ndũbatiĩ mwagĩrĩrwo gũtigithia wĩ ĩni mũrakaru. Arabu Bible ĩtiugĩte atĩrĩrĩ, mwagĩrĩrwo nĩ gwĩkana rĩrĩa mwenda, rĩrĩa mweka atĩa, rĩrĩa mũraiguithania. Bible yugĩte tiga o rĩrĩa mũrahoya kana mũrehinga hingo ĩno ĩngĩ, ona mwahĩtania mwagĩrĩrwo nĩ gwĩkana, tondũ kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũre na sex ĩ kaũndũ ĩkaga. Ndiũĩ nĩ atĩa healing, onakorwo no kũhutania ndagĩka ĩmwe, ndiũĩ nĩ atĩa ĩkaga, he ũndũ ĩrehage, ũndũ wa ũngai, tondũ Ngai nĩwe wombire maũndũ macio na feelings icio. So no nginya tũ separate the matter from the person. Twahĩtanĩria kĩndũ no tũtinatĩhĩtania na mũnene. Nĩwanyita? That's very very important na those are very strong foundations cia marriage. Ũndũ ũngĩ, gũtirĩ ũhoro wa gwĩka atĩa, wa kũrehe gũkorwo na kĩrĩa, gũkorwo ũhoro wa kũre gũkorwo na mentor nĩ ũteithagia mũno thĩinĩ wa kĩhiko, atĩ tũngĩkorwo twĩna misunderstanding na mũnene na nĩ tũremirwo nĩ gũcovu tũrĩ erĩ rĩ, no ũcio tũngĩhũrĩra thimũ atũtare, atwĩre, "Ĩhĩ Susan, ngwĩciria we wĩ mahĩtia-inĩ, mũndũ ndaragĩria mũthuri ũguo," nake mũnene agakorwo na mũndũ ũrahota kũmwĩka atĩa, kũmũkania. Mentorship nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ marriage is the only institution ũtonyaga ũtarĩ na certificate. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ gĩthomo gĩothe ũkagĩa kana kothi yothe ũkenda gwĩka no nginya ũkorwo na certificate, no marriage tũtonyaga tũtarĩ na training. Koguo ũgakora atĩrĩ, there is a lot of casualty na mistakes irekĩka. So ũngĩaga mentors, andũ arĩa me mbere yaku, andũ mena me ihiko-inĩ, makwĩre, "Aca, maũndũ maya nĩ kawaida. Mũndũ ena mĩaka 5, mĩaka 10, mwakinya 15 years, maũndũ maya nĩ magathira." No wĩcirie wahikirie the wrong person, wĩcirie atĩ ũtĩe ũyũ, wethe ũcio ũreciria ema e hakiri-inĩ mwega, ũkore you have even gone into a worse situation. So ũhoro wa mentorship nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na mentors ti mũndũ atĩ perfect. Mentors nĩ mũndũ wothe wĩtĩkĩtie thĩinĩ wa kĩhiko no kona mũthuri na mũtumia nĩ maiguanĩte. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ no mwĩre, "We want to submit to you, ũtũteithie tondũ twĩna challenge na mũtumia wakwa. Rĩrĩa twagĩa na kaũndũ gaka twĩkaga ũndũ mũna," akamwĩra, "Aca, gũtithiaga ũguo." Mentorship nĩ one of the greatest foundation ya marriage kũrũgama. Kaũndũ kangĩ ka bata mũno is investing in knowledge. Akorwo kũrĩ andũ matendete kũruta mbia cia seminar, nĩ gĩkũyũ gĩkĩ gitũ gũtirĩ andũ mendaga, no mathiĩ raha, no mathiĩ cerehe, no mathiĩ maũndũ maingĩ, no woka handũ hothe hararĩ hararĩhwo atĩ nĩgetha ũgĩe na knowledge, tondũ nĩkĩ ndĩrathiĩ kũrutwo niĩ ndikĩrĩ na ciana inya ndigĩciarithĩtie ũcio aratũru angĩnjĩra atĩa? Nĩ wanyita? Rĩu kũhũthia training nĩ kĩndũ kĩa nĩ kĩndũ kĩũru mũno, na Bible nĩ yugĩte andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. So ũmenyo ũmenyaga atĩa? No nginya ũrutwo nĩ mũndũ ũngĩ wĩ mbere yaku. So ũhoro wa kũ invest in knowledge nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. So when you don't invest in knowledge rĩu na mentorship ĩyo, marriage nĩ mũkũgĩa na thĩna mũno. So knowledge nĩ kĩndũ kĩa bata. Hena ũndũ ũngĩenda kuongerera ũhoro wĩgiĩ foundation cia kĩhiko? Ngũcoka o hau values. Andũ aingĩ, na nĩ njĩrĩga kuga ũguo oro hĩndĩ ĩngĩ rĩ, values kĩrĩa maroraga rĩ, Na kĩrĩa mambagia kwĩrana rĩ, ta rĩu andũ aingĩ rĩu ona arĩa maratwĩrora marauhana rĩ, maũndũ marĩa marerana nĩ maũndũ very relevant kũrĩa marathiĩ. Ĩ niĩ ndatua gũkũnyita, niĩ nĩ mbutheri, niĩ Irelevant issue. ndĩgũkũnjaga ũguo kauga mbu. Ndĩmeraga atĩrĩrĩ, ta njĩra kwanyu gĩcagi-inĩ kũrĩa gũkiugithanio mbu na ciana, na ciana cihũire kũu, we ũrenda kugithio mbu tondũ hahe mũndũ kĩrĩa kĩratũma aigue nĩ akũhika nĩ mbu. Nĩakauge mbu. Na reke kwĩre kwanza, ũcio ũrakwĩra nĩ akakugithia mbu, ona nginya ndũkamenya yugagwo yambĩtie ona kũ, tondũ hatirĩ wĩra. Hatirĩ wĩra. So foundation, njĩraga andũ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ hakwa, nĩ belief yakwa, rĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wa marriage, tugaga na Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, "What is between the ears is more important than what is between the legs." What is between the legs is important, no kĩrĩa gĩ gatagatĩ ka matũ rĩ, nĩkĩo twĩtaga brain rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga ciana ithome. Nĩ ma. Na Pastor Sudi, kana nĩ gwĩtĩkania na niĩ ũmũthĩ, nĩkĩo ngũrire nĩ kũnyitanu kidogo. Andũ arĩa njorua, machampion ma gĩtanda, aingĩ ao nĩ igũta. Nĩ ma. Ngũgĩ. Ndangĩithĩria mũndũ. Ũngĩkaigua mũndũ nĩ tarĩ maguta aracimba harĩa aitĩte thithino atũraga hau, matithĩragia maũndũ maingĩ. Na njĩraga these ladies, hĩndĩ ĩrĩa ũrarora mũndũ mũngĩtwana nake, tondũ nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, wendo, wendo nĩ ta maguta he ngari. Ũngĩona mũndũrũme wĩ taimu nene ya kwendana atĩ rũcinĩ arũme ũrĩa tũmbĩtwo, harĩ mbuku ĩmwe ndathomaga ĩtagwo Men are from Mars, ngwĩciria wanamĩona, and Women Are from Venus, atĩ mũndũrũme ũrĩa ombĩtwo ndombĩtwo wa gũtinda atũmĩte message nyingĩ. Unfortunately, Ngũgĩ, mũtumia endaga gũkwenda ũrĩa we endanaga. Ũrĩa mũtumia endanaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũguo Pastor Sue atwĩra ka message, gwĩthambanĩra hamwe. Ta rĩu hahe mũthuri ũrarora ũguo na mwena, tondũ mena mĩaka ĩyo, ona ti gwĩthamba methambĩte hamwe, nĩ kũhĩtũka na babu. Na kwĩrana, we nĩ wĩikarire mũno. We nĩ ũikarire. Uma. Rĩu kũu nĩkuo Uma. harĩa anakuhĩrĩria methambe hamwe. Angĩcererwo. Nĩ tondũ rĩu niĩ mũndũrũme na arũme aingĩ maranyona rĩ, nĩkĩo Pastor Sue, hau nĩ ngũgũsupport hanini, tondũ ithuĩ tũngĩona ũndũ ũcio ũrĩ wana kũnjĩra niĩ mũtumia anjetere tiga gwĩthamba, ona kũrĩanĩra nĩ nginya ũgĩe na knowledge mũrĩanĩre hamwe, Is true. Tondũ nĩ ngiuga irio nayo nĩ covenant. Nĩ rĩrĩa mwarĩanĩra na family yaku rĩ, harĩ igongona mũgĩaga narĩo rĩa kũnyitana. Nĩ ma. Koguo rĩ, andũ mambe marore kĩrĩa ndirauga, ndũkarore kĩrĩa kĩna gũkũ thĩ, no mbere ũrore haha, kĩrĩa kĩrĩhaga mbiru kĩ haha. Nĩ ma. Na kĩana haha kĩanda nginya mbũri, mũndũ angĩgakwĩra atĩ niĩ ndĩ njorua, mwĩre mbũri cia gwitũ nĩ mwaki iciaraga mahana, iciarithagia tũigana. Koguo hau ndũkandice naho, ndica na ideas ciaku. Good. Ndica na vision yaku, tondũ mũtumia mũgĩ, mũhiki wothe mũgĩ ahikagĩra ndũhikagĩra mũndũ nĩ kĩũga. No ũngĩhikĩra nĩ mũndũ nĩ kĩũga, ndakwĩrire kũrĩ andũ makoragwo mena six pack na nĩ mararagĩra. It is true. Ĩĩ, ũkararĩa tu na kĩmũndũ hau na nderu ta ici ciakwa hau. He mũingĩ ndaiguĩte akĩhoya mũmbarui atĩ, "Mungu, nipe mzee wa mandevu." Ũkarigwo atĩ nderu marĩrĩ hakiri. Mũtumia wothe mũgĩ, every wise woman, you marry someone because of the vision. Ũhikagĩra kĩoneki kĩa mũndũ Nĩma, ũyũ. Nĩma. Kũrĩa arakwĩra nĩrĩo andũ aingĩ mauga atĩrĩrĩ, atĩ no nginya ũhenie mũtumia nĩgetha ũmũhikie, but in the real sense ti ũmũhenie, nĩ ũmuonie kĩoneki gĩaku. Niĩ ndĩreciria thutha wa mĩaka 3 rĩ, ona wona ndĩ thĩ ũũ rĩ, nĩ ndĩreciria gwĩka ona nĩ ndĩreciria gũkagĩa kĩna. Nĩma. You get? Niĩ ona wanyona ũmũthĩ ndirahota gũkũgũrĩra kagũkũ tũu tũrarĩo KFC, andũ magĩthiĩ maandamano rĩ, haha tũranyua cai rĩ, mũthenya ũmwe nĩ ngakũgũrĩra. Nake mũirĩtu wĩna mũtwe akanjia kuoya kĩoneki, na nĩkĩo ndĩmeraga, tiga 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 gũkenio nĩ kĩro ta nyoni, tondũ nĩ ona nginya kanitha-inĩ maratiga anake ega, Nĩma, nĩma. Mwanake mũrũngarũ, na makanjia kuga nĩ amboeku. No mwanake ũyũ rĩ, kĩrĩa ekĩte rĩ, nĩ mbeca atareragia nacio, ena kĩoneki kĩa mũtũrĩre. Koguo ũkĩhikĩra mũndũ, wambe ũhikĩre kĩoneki gĩake, wambe ũrore kĩ gĩ gatagatĩ ka kĩ ka mũtwe. Wanyita rĩu nĩ kĩ gatagatĩ ga mũtwe rĩ, rĩu nĩ twagwĩtĩkĩria. Rĩu rĩ, arĩa makĩrĩa kanitha, tondũ ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, weterere nginya ũhi Ũhike. Ũhike. No nĩ tũkĩmeraga atĩrĩrĩ, ona haha mĩtambo-inĩ, tiga kũhika ta kĩrimũ, ti ũhutie mũgĩthiĩ ndĩti ya gatano, hutia ũreka he kĩndũ, hutia, hutia ũrore. Ona werwo thogora nĩ maitho hamwe na Ũkũhutia atĩa kũhutia. mwana witũ? Ĩ, thiĩ wethe handũ mũkawa, handũ gakona-inĩ, hutia ũigue kahe kĩndũ. Tondũ rĩrĩ andũ aya maratwĩra atĩrĩ, Pastor Sue, ĩ ingĩhikĩra mũndũ ĩ na ngari ĩno ndĩgwĩka atĩa, ndĩkũruruma. Ithuĩ tũmeraga ariai, ithuĩ mũtia communicate na akwĩre sawa. Rĩu mwĩre nĩ ũrenda gwĩka atĩa, kũhutia. Tondũ rĩu ningĩ twakĩmera mathiĩ test rĩ, ndũgũgĩtestwo nĩ andũ aingĩ mũno. Ĩyo mũirĩtu auga atĩrĩ, "Hĩ, niĩ pastor, thikũ ici mugaga hĩ, reke twambe tũrore kana nĩ kĩrĩa nyendaga." Ndũgũkĩrorwo, ndũgĩcamwo mũno. Ndawa ĩkoragwo mwaikaranga, no ndũgakĩhutie mũthenya wa mbere, no ũkũteo. Nĩ mwaikara na mũndũ ũcio, mwathianga, mwathiĩ makinya, mwathiĩ makinya, mũthiĩte rĩu mũrorete nginya gũthiĩ kũ ĩ kwa mũirĩtu, kwa mwanake. Rĩu hau no ũgĩciria atĩrĩrĩ, reke ndore kana he kĩ. No ngũgĩ kĩndũ kĩa mbere, ũhikagĩra kĩoneki kĩa mũndũ. Niĩ Pauline aikaraga gwakwa nĩ ũndũ wa kĩoneki, na njĩre arũme arĩa me haha, ona mwaigua tũkĩrwo tua tua nĩ njega, ndũngĩtua tua mũndũ mũhũtu ũke moko Nĩ ma, matheri, nĩ ma. ũrũgamĩte hau ta mũngwethe wa Very maitho true. matune, coke wanjie kũmwĩra garũrũka. Ĩĩ. Angĩgarũrĩka. Ndangĩgarũrũka, ndakwĩra. Very true. Ũgũkora ĩna ya kuburi. No nginya ũkorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ rĩ, igũrũ rĩa kĩoneki gĩaku rĩ, Ĩ, nĩ ũra provide. You are providing. It is very true. Na hau nĩ haha, ti na gũkũ, hau nĩ haha, hau nĩho hatũmaga mũndũrũme oke na akĩingĩra nyũmba gwake, akaingĩra na kabagi. Nĩma, nĩma. Ndaraingĩra moko matheri. Ndũgũthiĩ ũke ũkĩnungaga nyama, ũrehere ciana mũrukĩ wa nyama, ũrehere mũtumia mũrukĩ wa nyama, mwĩrage, "Ah, no handũ tuma na thuri," na woka moko matheri. Koguo kĩoneki, kĩndũ gĩa kerĩ, ngũgĩ, very important, nĩkĩo njugire values. Mũndũ ũyũ nĩ etĩkĩtie thĩinĩ wa marriage, nĩ arespectĩte women. Niĩ nĩ njĩraga andũ itekũmahenia, kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũtumia rĩ nĩ indo cia thakame, ndĩmũturanĩire na mbũri na nyũmba, koguo I can do anything. Niĩ belief yakwa, na maandĩko mauga mũthuri nĩwe mũtwe rĩ, maandĩko macoka makauga atĩ no nginya inyuĩ rĩ, mũndũ ndakeyone e wa bata gũkĩra ũcio ũrĩa ũngĩ. Ũngĩ. Nĩwona? It is Ona akorwo nĩ niĩ thũkũmaga, Pauline wakwa e mũciĩ. Na haha nĩ ngwenda gũteithia arũme, ndũkanauge mũtumia waku ndarutaga wĩra. Akorwo wĩra mũritũ atumia aya marutaga nĩ kũrera ciana. It is very Na reke ngwĩre ngũgĩ, arũme tũrĩ endi. Ndakwĩra, we ũngĩkua ihu rĩrire mĩeri 3, no kwambũti ndũngĩenda wana ũcio, no kũrĩruta. Nĩma. Ũkue ihu wone thikũ 3 nĩ wanjia kũimba magũrũ na wamenya ũrĩa twĩ. Nĩ wanjia gũtahĩka. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ma ũmũthĩ ndiũĩ atumia aka nĩ kĩndũ mekũhe, tondũ no nginya ndĩmatetere biũ. Nĩma. Arũme no nginya tũtĩe atumia, no tige kwĩona atĩ nĩwe ũthũkũmaga ta wĩ wa bata mũno. Good. Ũrauga nĩ ũthũkũmaga na wĩna ciana 3, waimbire magũrũ rĩ, ndagĩka iria wahũthĩrire nĩgetha ũkĩrĩa rĩ, ona nĩ ciakinyire 5 ya Aca. gatatũ tiyo wanjia kwamba Ũrĩkĩtie wĩra. Ũrĩkĩtie ũhoro na ũgĩkoma hau ta mũndũ ũtarĩ muoyo. This woman kuma akĩanjia thabarĩ ĩyo Kĩwera rũgendo. Nĩ ũru mũno kuga atĩ mũtumia wakwa ndarutaga wĩra, ndikũmũ involve maũndũ-inĩ ma wĩra ũrĩa arutaga nĩ mũnene. Ngũgĩ, ndakwĩra, gũtirĩ mũndũrũme ũratuona haha ũngĩtĩkĩra gũkua ihu na tũrĩ nĩ twĩyendete. Mũndũrũme nĩ aroraga mwĩrĩ wake mũno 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 mũno, no mũtumia ũcio aragũkuĩra akĩmenyaga any day is a matter of life and death. It is a matter of So life and death. Ndũkeyone wĩ wa bata gũkĩra mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio ũrathiĩ kuoya rĩ, does this person value women? Harĩ andũ macokete gũtarwo, na njĩre andũ arĩa maranjigua, rora ũguo Pastor Souga, rora nũ ũragũtara. Niĩ mwenda kũndakarĩra, tiga gũthiĩ gũtarwo nĩ guka guo ũrĩa maikaraga na cũcũ Nĩma, wanyu. nĩma. Atĩ niĩ kũringana na cũcũ na guka, mũmbũi mbarĩ ya marigũ. Coka gũkara gũkũ thĩ. So nĩ racoka ũguo, niĩ kũringana na guka mũmbũi mbarĩ ya marigũ gwitũ tũtithekaga naka. Ĩĩ, na Tũtiaragwo nĩ aka. Na mwanake ũngĩgatheka naka nĩ nĩ wathira mũndũ Atumia ũcio. mationagio magego. Atumia mationagio magego. Nĩ acio matonagio tondũ gũtiarĩ WhatsApp. Thaa ici Twĩtwo Gen Z. okagĩra tũemoji tũhana ũũ atũmĩirwo nĩ mũndũ. Nĩma, nĩma. Na we ũmũng'athĩirie hau, na gũtirĩ mũndũ ũthũire kwendwo. Nĩma. Akanjia kũgucĩrĩrio ngoro, akanjia kũboeka nĩwe, akanjia kũgucĩrĩrio ngoro. Koguo Nĩma. mũndũ ũrathiĩ kũnyitana nake rĩ, does this person value women? Mũtumia ũyũ, niĩ nĩ njugaga na rĩmwe arũme makandakarĩra, ona he mabangĩire hĩndĩ ĩngĩ makanjĩra, "Na we nĩ tũrĩ kũhũra, ndũgũcoka gũtinda ũkĩarĩrĩria andũ aya." Ngamera, "No, you should value them." It is Niĩ true. mami akuire ndĩ na mĩaka 7. I was around 8, 7, 7 and something, 1990. Koguo niĩ nĩ njũĩ mũthuri. Ũikarĩte atarĩ na mũndũ wa kũmũrorera ciana ũrĩa aikaraga. I know, niĩ my mother akuire I was around 7, na twarĩ na ga sister kanini getagwo Esther, ndakageithia, na my sister ũngĩ wĩtagwo Waithĩra, na my brother wĩtagwo Mũrĩithi, nĩ ndamageithia. Ithuĩ nĩ tũĩ mũciĩ ũtarĩ na mũtumia nĩ kuga atĩa. I can tell these men, ũguo wĩihũragia na kũu mburoti na mũgetho, tiga nĩ ũcio mũtumia, icio ciana wĩtĩaga nacio, mũtumia ũcio nĩ wagĩrĩire ũmũtĩe, ũmũhe value na ũmuongerere value. Na toguo Pastor Sue akugaga ciana ciaku imenye, ta rĩu ũmũthĩ wakwa Nĩwendete wakwa mamu thire wao. Ndamũgũrĩra tũindo ũguo, tũmĩgathĩ ũguo, na ndingĩmũhera mũciĩ, niĩ nĩ ndĩmũtwe ũ nĩ kanitha-inĩ harĩa mbere, ndĩmũnere hau. Nawe Ngũgĩ, rũcio ona wanjaga ndũkorie nĩkĩ. Wanyitĩra hau, nĩ tũgũcokereria. Value, value, give. Airĩtu mũkĩnyitania na mũndũ rĩ, reke mũndũ ũcio akũhe value. Na tugaga atĩrĩrĩ, when you are dating, dating ĩkoragwo kũmenya what you can take and what you can't take. Dating nĩyo session. Na when we speak of what you can take, Ngũgĩ, tũtiaragia ũhoro wa mawega. Good. Tũgũcokeria hau ũguo, mũtungatĩri, nĩgetha rĩrĩ, tondũ nĩ njũĩ na kwĩna andũ maratũrora marenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, na ndĩguo wambĩrĩrie kũingĩra ũhoro wĩgiĩ nĩ atĩa ũngĩmenya mũndũ kana mũratwara nake rũgendo. Nĩ tũgũcokeria ũhoro hau ũguo. Amba ũkure tũmaĩ. Ah, ah. Hena mũndũ aiga haha atĩrĩrĩ, nĩ twahĩtũkia ũhoro wĩgiĩ kũhutia, nĩ twamba kũhetũkia, gũtirĩ ahĩtũkia ũhoro ũcio. Na kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩra kũhetũkĩra YouTube ya Kameme TV. Kwĩna andũ aingĩ mũno maratwĩrora mũno mũno mũno, aingĩ me diaspora na angĩ me nja ya bũrũri. Tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Thank you. Nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri cianyu tũgĩcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, na tũgakwĩra nĩ wega mũno. Ti kũrĩkia twarĩkia tabarĩra, nĩ tũrenda gũikĩria, no nĩ wega ngũririkania atĩ nĩ gũkwa ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, 300,000. We gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill, wandĩke 91 91 55, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 90. Wĩ hau rĩrĩ rĩu nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na wĩrĩ tũkũ boost. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill, kwandĩka 91 91 55, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo, wĩkĩre okay, njoke ngũnengerie mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũgĩcokereria. Ah, good. Good show. We are good. Cha Ũrerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra Mpesa, ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Let me see you. Oh, lo, lo, lo. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu. Hashtag Afro Monday, hashtag Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Rege Kaboom. Wa kana Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Tuendelee. Naguo wa gatano tũgerekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Cemania na Wanjikũ James aka Galdon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe, na ĩkorwo nĩ watũrora kũhetũkĩra Facebook Live, just do us the favor, click the share button, share and share and share and share, nĩ atũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩteka mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Wa mũindũri wa mũindũri ndĩrona mĩtambo-inĩ mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno. No nĩ ngugĩte tũngĩcokeria, kwĩna mũndũ ngũhe mbeca, kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000, na mbeca ici ndĩrahe mũndũ oro wothe, ndĩrahe mũndũ na ngwĩraga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie mbeca ici itirĩ ho, tigana nacio. Mbeca ici tũheaga mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie ciĩho. Oya thimũ yaku, ũthi kwa Mpesa. Wathi kwa Mpesa, ũthi gwa Paybill. Wathi gwa Paybill, wandĩke 91 91 55, account wĩkĩre Kameme. Warĩkia wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩka ũguo, wĩkĩre okay. Wĩ hau ũguo nĩguo nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko, na nĩ kwenda tũkũre kĩmũhuko. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũthi kwa Mpesa. Wathi kwa Mpesa, ũthi gwa Paybill. Wathi gwa Paybill, kwandĩka 91 91 55, account wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia wĩkĩre ciringi 99, ngũhe mbeca. Rĩu nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia, ngũhe ndagĩka 1 njuke ngũhe mbeca icio. Era cigĩthenya wĩ kũrĩa mwena wa Maragiri mĩtambo-inĩ mũno. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte hamwe na ithuĩ. Mũndũ tagwo Wetrin from Murang'a, nurturing young families, tagwo Martin Makira. Thank you, Martin wa Makira Kimondo, thank you so much. Wĩ kũrĩa gwĩtagwo Kĩrĩa-inĩ mwĩna Mr Gacui Kĩrĩa-inĩ. Thank you, Mr Kimondo Gĩtonga, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Na wanyona mũndũ wĩtagwo Wahome kũrĩa mwena wa Murang'a Ngong, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Andũ arĩa othe maranyandĩkĩra, cibũ witũ wa kũrĩa gwĩtagwo escarpment mwena wa Kabunge, Kamau wa Mamuno wa Gĩthũri, mũtungatĩri Ndegwa Mburu, na araiga mĩtambo-inĩ mũno, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ na andũ aingĩ nĩ maraiga mĩtambo rĩmwe nĩ ĩthiĩte ũguo ĩkora chamu, no nĩ mĩtambo nĩ ĩrarorwo nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ mũratwamũkĩra na njĩra njega o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Njĩtĩkĩrie nyambe heane ciringi 300,000 kwĩ mũndũ ũrĩa ngwĩrĩire atĩ nĩ ngũmũhe mbeca. Mũndũ ũtĩkĩrie kuoya thimũ yake, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill, andĩka 91 91 55, account rĩmwĩkĩra Kameme, ekĩra ciringi 99, ndĩmũnengere mbeca ciake aikare enacio nĩgetha hwaĩ-inĩ wake ũkorwo wĩ mwega. Mũhotani witũ, tũnengere chamu nĩgetha tũmũikie mbere. David Kamete, David Daudi. Ĩ. Wĩ mwega? Mũno. Ĩ na niĩ ndĩ na ũru, nĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja ĩ. Ehe, ũcio karĩ wĩho witũ. Ĩ ndagwĩta ndĩ haha kuma gwa Kameme ĩ. Ah, okay. To tũrathiĩ na mbere na kwĩbanga gũkũ gwa Kameme. Ĩ. Ndagwĩta nĩ tondũ andũ metagwo Ndumu na Roto manjĩra nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ twĩ nakĩo. Rĩmwe rĩa kĩmaingĩ. Na manjĩra nĩ mekwenda gũgũtuga ta mũhotani witũ wa mbere wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Ndigũgĩcokia ngatho mũno. Na tũkwĩre congratulation nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra na gũkorwo ũkĩhotana mbeca. Tũgakena mũno, tũgacokia ngatho. Na niĩ ngakena mũno, ngoiga atĩrĩrĩ, Ĩ. Mũrathimwo mũno tondũ rĩrĩ, Ehe. Ngĩũthĩte mothe na ndirĩ ndakorwo ngĩhotanĩra rĩu ti niĩ mũhotani mũthenya mwega. Thank you so much, thank you nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũkĩhotana na ũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Thank you mũno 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 na inyuĩ Kameme tũre. Asante sana, thank you. Thank you sana. Aya, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000. Na ti kuga atĩ mbeca nĩ ndanina, ndĩna mbeca nyingĩ mũno ciĩ haha, mbeca nĩgetha ngũnengere angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũhũthĩre mũtaratara ũcio ndĩroiga. Na ũngĩrora TV-inĩ yaku nĩ twĩkĩrĩte hau ũguo atĩ ũrathiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũgathiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkandĩka 91 91 55, account rimwe ũgekĩra Kameme, ũgekĩra ciringi 99, na wekĩra ciringi 99 ũgeta tũkũnengere mbeca. Ũrĩa ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55, account rimwe ĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na wĩkĩra ciringi 90 wĩkĩre okay, na hatarĩ nganja tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Thank you so much. Ũcio wĩtagwo Hero to the family of Reverend John Jwe and Mrs. Rema wakiwa Kasarani. Thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ, mũtũgacokia ngatho. Peter wa Ngoigua ndakũ nĩ mĩtambo-inĩ mũno, arĩa othe maratwandĩkĩra nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa wendo waku mũno, nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Eric wa Home kana guka wa Ndohe kũrĩa mwena wa Katal, ndĩratwĩra mũno, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ken gũkũ, thank you nĩ gũkorwo ĩkĩte mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga, na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ maratwĩra, Pastor Sum, nĩ aingĩrire thĩinĩ wa kĩhiko, na aingĩra thĩinĩ wa kĩhiko agĩkora expectation iria eciragia nĩguo gĩkĩko kũu kũhana, agĩkora maũndũ nĩ different. Mũndũrũme ekora wa mbere, kwĩna andũ aingĩ maingagĩra agĩkorwo mũndũrũme ndanyuaga, akambĩrĩria kũnyua, rĩngĩ nĩ hoibi akwĩhithagĩra. Kwĩna mũndũ ũngĩ ningĩ wekĩrire nginya message mandĩkaga arũme matirethamba, nginya gũgĩthiĩ ũrĩrĩ matirethamba. Mũndũ ũyũ expectation ciake ciarĩ igũrũ rĩ, na rĩngĩ ona ararigwo atĩrĩrĩ, ngwata kwarĩria na mũndũ ũyũ atĩa na mũndũ wakwa ndanjaragĩria, nĩ kĩhinga oro ũguo, tũtirĩ communication twĩ nayo. How can I ignite wendo thĩinĩ wa ũndũ-inĩ ta ũcio? Na number two, mũndũrũme ona ndarĩ na vision, mũtumia no wĩna vision. No wĩna vision. Number one, mũthuri wothe na mũtumia wothe mataranagĩria, family ĩyo chances ya gũ survive is very minimal. No ngana mũtumia agĩire ũgĩ mũingĩ mũno, tondũ angĩkorwo mũthuri matirenda kwaranĩria na mũtumia, basi megũgĩteithania atĩa? Gũtirĩ ũndũ mangĩhota gũteithania. Na ũkoraga andũ acio matarenda kwĩrwo nĩ mũthuri kana erwo nĩ mũtumia, matirĩ na mũndũ ũngĩhota kũmarĩria. Rĩu na Ngai akĩhũthagĩra andũ, Ngai ndahũthagĩra araika. So ũngĩkorwo ndũngĩarĩrio nĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkwarĩria, ndũngĩarĩrio nĩ mũthuri, ndũngĩarĩrio nĩ mũtumia, gũtirĩ mũndũ wa family ũngĩkwarĩria, then nĩ gũkũgĩa na thĩna, tondũ family ĩyo ona kũngĩkorwo kwĩna thĩna rĩ, gũtirĩ mũndũ mangĩhota gũthiĩ maikare thĩ marie na nĩgetha mahote gũ solve mathĩna mao. Na koguo kĩndũ kĩa mbere mũtumia wothe agĩrĩirwo nĩ gwĩka kana mũthuri nĩ kũ delete the dream, you deal with reality. Tia gũikara ũkĩwicaga expectation ĩrĩa weriragĩria, wendaga mũthuri mũgũthiĩ kanitha hamwe, mũgeka maũndũ hamwe, na kana mũtumia, tondũ nĩ kũgĩaga na atumia very difficult. Rĩu angĩkorwo ũguo tiguo kũhana rĩ, deal with reality, tiga gũikara ũkĩwicaga narĩ korwo narĩ korwo, tondũ wishing ĩyo nĩ ĩrehage frustration thĩinĩ wa marriage. Ĩtĩkĩra mũthuri waku ahana ũũ na ĩtĩkĩra mũtumia waku ahana ũũ. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ ũĩ no ũhote kũmũ approach, angĩhota kwarĩria mũthuri waku kana mũtumia waku rĩ, hau nĩ hagĩaga na kĩ na ũteithio thĩinĩ wa family ĩyo. No angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria, atĩ ona nyina ndangĩmwarĩria, gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria, rĩu that means family ĩyo no ĩthirire. Kwĩna andũ nginya mahũraga nyina. Ĩni. Yes, Ĩĩ. atĩa? Ĩĩ, na mburu nĩ auga kaũndũ ka bata mũno, na I wish atumia othe no mathikĩrĩrie. Mũndũrũme wothe ũtatĩĩte nyina ndangĩhota gũgũtĩĩa we wĩ mũtumia wake, tondũ ũrĩa akũrire akĩonaga. Nĩkĩo tugaga family ciothe ciĩ haro, mũthuri kũhũraga mũtumia wake mbere ya ciana kana vice versa, ciana icio nĩ ituĩkaga traumatized. Na most of the times mahikania kana mahikio mathiaga gũ practice maũndũ marĩa monire magĩka atĩa magĩkũra. Nĩkĩo kwĩna a lot of childhood trauma. Ũgakora atĩrĩrĩ, mũrahĩtania na mũtumia waku na mũthuri waku, no ti tondũ wa we, ti we wĩna thĩna, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũtumia ũyũ kana mũthuri ũyũ ahĩtũkĩire. Tondũ mũthuri wothe ũtendirwo nĩ nyina, akĩaga kuabamwo nĩ nyina, nĩ akoragwo na thĩna kwenda mũtumia wake kuma ngoro-inĩ, na vice versa. Kairĩtu gothe gatarĩ na ithe kana gakĩaga mũndũ, a man who can affirm hage kanini before 13 years, mwana ũcio nĩ akoragwo na ihoro, emotional emptiness ya gwetha arũme nĩgetha mama affirm. Na nĩ mokoraga airĩtu acio nĩ mathire ku approach anake. Nĩ Nĩo mathiaga kũ approach anake tondũ nĩ arenda rĩrĩ he ena emptiness emotionally, ena ihoro na arenda ihoro rĩu rĩke atĩa? Rĩbirwo nĩ mũndũ mũrũme. Nake mũndũ mũrũme ũyũ arathiĩ kũ approach akamũtĩkĩra advantage, na koguo dysfunctional families nĩ ikoragwo na thĩna mũno, tondũ nĩcio irehage family ciana itarahota kwĩrũgamia thĩinĩ wa relationship. Na nĩkĩo please ndamũthaitha thuri, tiga kũrumaga mũtumia waku mbere ya ciana, ti we wĩ maraya, anga we ciugo njũru. Ciana icio igatũraga iririkanaga maũndũ macio. We wahota gwĩciria ũhoro ũcio nĩ wathira na mũtumia ona akuohere, no kiugo kĩu gĩgũtũra thĩinĩ wa meciria ma ciana, na ũhoro ũcio wahota ũgakora mwana ũcio waku agĩta mũthuri kana mũtumia wake o maraya ũrĩa onire, tondũ tugaga manike si manike du. Ũrĩa mwana arakũra akĩonaga noguo egũ practice agĩa na family yake. Koguo he family citangĩteithĩka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria mũthuri waku, gũtirĩ mũndũ ũngĩarĩria mũtumia waku. Rĩu mũndũ ũyũ egũteithĩka atĩa nena thĩna? Nĩwanyita? So number one, no nginya ũ remove expectation, ũ deal na reality. That's a very important, na accept maũndũ ũrĩa mahana. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ũgũkorwo no kũhotekeke niĩ tiga mũthuri akorirwo nĩ ara kana mũtumia nĩ aragũthreteni, nĩ egũkũraga, no ũkaigua mũndũ ũcio ũrĩa araria no akũbangĩre kĩũndũ kĩũru, no hote gũikara thĩinĩ wa kĩhiko kĩu na kĩrimũ gĩaku, mũhote kũrera ciana ikĩonaga mamu wao na baba wao, tondũ divorce na separation rĩrĩa yaoka, andũ arĩa matuĩkaga traumatized mũno ti mũthuri ũyũ na ti mũtumia ũyũ, nĩ ciana ici maciarĩte. Na ciana ici ciaga nyina na baba, ciana ici nĩ cianjaga gũtebeba, na ũkona ciana ici itirahota kũnyitia relationship wega, tondũ role model na nĩwe nyina na ithe rĩ, nĩ mabĩrire thĩinĩ wa relationship. Na koguo ũhoro wa kũgĩa na family ĩna kĩrũgamo na family ĩna mwerekeo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na nĩkĩo wonaga family iria njega njega, nĩ kuga atĩrĩ, mũthuri na mũtumia nĩ maranagĩria, nĩ matwaranaga hamwe, maproducaga ciana njega mũno. Rĩu ũru nĩ rĩrĩ, kana gaka karerirwo family njega coka gacemanie na mwanake ũngĩ kana na mũirĩtu warerirwo ũru, rĩu nĩwona rĩu nĩ Nĩ kwagĩa na kuonio thĩna. thĩna. So challenge ya mũthuri, na mũno mũno mũthuri ena responsibility, tondũ mũthuri nĩ akontrolaga temperature ya family mũno. Nĩ wega mũthuri ona ũgĩtongoragia mũtumia waku na ciana ciaku, menyerera ciugo ciaku itigatuĩke toxic, atĩ no wĩre mũtumia kiugo egũtũra aririkanaga, tondũ atumia matiriganagĩrwo. Please don't traumatize ciana ciaku na kwaragia maũndũ o ũguo ũtegwĩciria atĩ ũgĩciria atĩ twana tũtũ nĩ tũnini tũtiraigua. Maũndũ macio mekĩkaga before 12 years, maũndũ macio matiriganagĩra. So tũkuga atĩa? Mũndũ wothe wĩna mũthuri kana mũtumia ũramũgia, angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũngĩmwarĩria, ngũgĩ nĩ hinya gũteithia family ĩyo. No angĩkorwo he mũndũ ũngĩmwarĩria, mũndũ nĩ athiaga akona mũndũ, ona ũgathiĩ ũkona mũndũ na ũkera mũtumia waku kana mũthuri waku kana ũrĩa ũkuona, ũkamwĩra, "Ndingĩenda mũtumia wakwa amenye kana mũtumia wakwa amenye, no geria warĩrĩrie ũhoro ũndũ mũna na mũna," na andũ manateithĩka, tondũ most of the times nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, nĩ lack of understanding, mũthuri ũyũ atarĩ kana mũtumia ũyũ atarĩ, nĩkĩo areka maũndũ marĩa areka. Good. So that's a very important point. Andĩki mũno anona maratũrora hwainĩ ũmũthĩ, mũtungatĩri Ndegwa Mbura nĩ ngũigĩte wa gwĩta ũhoro wĩgiĩ dating, no ndĩrĩ tũmĩkombaini na atĩrĩrĩ, andĩki mũno maratũra rĩngĩ, ona arĩa angĩ maratũra online, na angĩ rĩngĩ me bũrũri wa Gulf, na angĩ me kũndũ ngũrani ngũrani, nĩ mũndũ matũnganire na mwanake na akĩmũhire ihu na akĩmũtiga na mwana. Rĩu acio athiĩte gwetha, na rĩu nĩ generation ĩraiga atĩrĩrĩ, marriage is a scam. Mũndũ ũyũ wekorire thĩinĩ wa kĩũndũ rĩngĩ nĩ single mother, either nĩ gũkuĩrwo, either mũthuri wake, kwĩna mũndũ ũkoragwo rĩngĩ mũthuri wake muororo mũkuũ. Ĩĩ, metagwo widows of the living. Widows of mũndũ ta ũcio rĩ, angĩhota kwenda hĩndĩ ĩngĩ atĩa, mũtungatĩri? He maũndũ ndanaria na no gũcokera rĩngĩ njarĩrie mũndũ ũranjigua haha. He handũ ndathomire ngĩigua ũndũ wa bata mũno, atĩ harĩ andũ a tene mataraga andũ, makera andũ atĩrĩrĩ, we woe mũtũrĩre waku ta nyũmba, na we wĩyoe ta wĩ landlord kana landlady wa nyũmba. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ nyũmba ici tũkomboraga, nĩ ũrakomborete ka one bedroom kana gacingo, nyũmba ĩngiumwo rĩ, landlady mũgĩ kana landlord mũgĩ rĩ, ekĩraga gĩbaũ kĩa vacant, rũciũ mũingĩre? Aca. Aca, ambaga onakorwo nĩ mũrona nyũmba ĩrĩa ndĩrĩ mũndũ, kĩndũ kĩrĩa ekaga nĩ gwĩkĩra kuburi, oke nyũmba yake arore one atĩrĩrĩ, mũndũ ũraikara gũkũ nĩ aratũrĩkĩtie irima haha na nĩ athũkirie balbu ndikana anyita na nĩ atũrire irima, tondũ kũrĩ andũ matũraga marima. Kũrĩ andũ waganu. Kũrĩ agathegetha irima. Rĩu ũgakora he mũndũ ũrekaga maũndũ, he ũratũrĩte irima arũthagĩrĩrie kwane. Kũrĩ andũ agarũri. He ndaikaraga Karatina tũnyũmba twa mbaũ twarĩ ha 150. Rĩu twathondekagwo na makotoni. Koguo rĩu kĩrĩa wekaga mũndũ ũcio ũngĩ tondũ wamenya auma rĩ, wathegethaga karima na ũgagathondeka ũndũ atangĩmenya. Koguo rĩcũthagĩrĩria arĩa twana Akĩrĩa keki rĩ. Arĩa mwatha twamana mũcũthĩrĩria to rĩu ũkũhoria thitima akorwo matihoretie. Ũraikara hau ũraugĩrĩria mbu yene. Rĩu rĩ, landlord mũgĩ kana landlady mũgĩ aingĩra ambaga gũ evaluate nyũmba yake, one the damage that was caused by the tenant. Na nĩkĩo thĩinĩ wa nyũmba twĩtagio kĩndũ gĩtagwo deposit. Na nĩ hinya uge ũkauma rũciũ ũcokerio deposit. No deposit ũcokagĩrio wathiĩ thikũ ta 3. Ndũrĩ we ũria nĩkĩ, nĩgetha mwene nyũmba eke ithabu rĩa damage ĩrĩa ũratigire wa cause. Nĩma. Rĩu mũndũ ũcio ũgwĩka atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa relationship rĩ, we wĩyoe mwĩrĩ waku rĩ nĩguo nyũmba, nawe your soul nĩwe landlord kana landlady. Watigwo rĩ, andũ nĩ marona nyũmba ndĩrĩ mũndũ. Nyũmba nĩ vacant but not ready for occupation. Nĩgetha nyambe njĩke repair, andũ aingĩ mateng'eraga na he ndĩrarĩtie TikTok, ndegwa mburu kũu, ũguo nĩguo njĩtagwo kũu. Ndauga mahĩtia ma arũme na atumia nĩ atĩ kana difference mũtumia, ta rĩu he andũ me gaf thaa ici maratuona mena mĩaka 5, tondũ mũtumia egũtigwo ahingaga nyũmba for renovation, akahinga mĩaka 10. Nyũmba ndĩhingagwo ĩtũraga ĩhinge ngũgĩ, aca, ĩhingagwo mĩaka 2, ũgeka renovation kũringana na damage yagĩra, ũkahingũra na ũkambatia rent. Akorwo gũtirarĩ tairo, ũgeka atĩa? Ũgekĩra. No mũndũrũme atigwo, mũthenya ũcio atigwo, ahonaga ngoro na mũndũ Ona ũngĩ. Hwaĩ-inĩ akorwo akĩũmĩrĩrio nĩ mũndũ. Na nĩkĩo rĩu o harĩa tũkugaga, Pastor Sue kugaga mũndũ mwega athiaga acemania na mũndũrũme, no nĩ ndaigua nĩ ndona Oro tarora rĩ, it is not my intention gũgũtinia. Nĩ wega atumia mahote ku understand atumia atĩ Pastor Sue, na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri akuĩrĩirwo, hwaĩ-inĩ ũcio athika mũtumia. Hwaĩ-inĩ ndiakwĩrire, nĩ ndakwĩrire niĩ na it's a true story. Oh my God. Twathire mathiko, tũkĩona mũthuri ũraringaringwo nĩ kamũndũ haha. Aya. Tũkĩmũria naye ndũrĩ thoni, akiuga maandĩko maugĩte nĩ gĩkuũ Gĩgatũtigithania. gĩgatũtigithania, gĩtiugĩte duration. Aya. Mũndũ akua rĩ, niĩ ngĩona mũndũ wa kũngiria maithori rĩ, mahĩtia meha? Hwaĩ-inĩ ũcio. Tondũ Aya. Bible rĩ, kwaria mapasta su rĩ, hatirĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ aomborece mĩeri 6. Nĩma, nĩma. Nĩ gĩkuũ gĩgeka atĩa? Gĩgatũtigithania. Rĩu kanda ĩyo yaringagwo nĩ kamũndũ haha. Mũtumia Na arũme reke akĩharũrũka. ngwĩre nĩ ũrĩa Ngai atũmbire na ti waganu, na mũtigacoke kuga hau nĩ waganu. Mũndũ ũcio na hwainĩ nĩ agũthiĩ eikie o akĩrĩraga. Oh my God. No nĩ mũrwaru. Na airĩtu aingĩ maroya andũ arwaru, maroya andũ arwaru. Ndĩramera atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩ gĩcoka gũcoka hau ha nyũmba, airĩtu aingĩ thaa ici ũngĩkoyana na mũndũ, especially warũga mĩaka 30 rĩ, arũme acio aingĩ nĩ mũndũ wĩna baby mama kana nĩ arahikanĩtie. Ũngĩkoyana na mũndũ rĩ, airĩtu aingĩ haha harĩ kaũndũ mareka korimũ mũno. Woyanaga na mũndũ kauga atĩrĩrĩ, niĩ anjĩraga every time twamiti ngoro yake nĩ ĩgĩaga na thayũ, tondũ mũtumia akoretwo akĩmũgia na ũma nĩ ĩgĩaga na thayũ. No we ũmenyage wĩ painkiller, mũndũ ndarakuoya tondũ no ta rĩu ũngĩrĩo nĩ igego, mũndũ anyuaga painkiller, no ũmenye painkiller ti ndawa ya igego. Nĩma. Ndawa ya igego ithe nĩ kũrutikana ro harĩ arĩa mandagĩtarĩ kana rĩkonywo, ithe tiguo? No we woywo ta painkiller, ũmenye mũndũ rĩrĩa akona ndawa ya igego rĩake, wewe uko nje. So tucoke harĩa tuma ũyũ wacemania nake, mũndũ nĩ wambe ũmenye kana nĩ aigĩte mĩrigo thĩ. Akorwo nĩ window na niĩ heanaga example na my father, na nĩ anjĩtĩkĩrĩtie kwaragia tondũ nĩ aheire rũtha. Niĩ nĩ ndanona akĩgeria kũgeria. No menye athuri aingĩ wĩkoraga tondũ nĩ rĩngĩ kwanza mũndũ ũrendete mũtumia mũno, ũkoraga nĩ athikanĩirie ngoro yake ngaburi-inĩ ka mũtumia. Koguo we oyaga kĩndũ gĩa kũhũthĩra ĩkĩte atĩa, nĩ mapainkiller anyuaga. Mũndũ ũyũ nĩ wagĩrĩire mũthiĩ handũ oe ngoro yake, acokerio ngoro yake, acokerio wendo wake. Na nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ mauga atĩrĩrĩ, niĩ ndamũhikĩire tondũ nĩ akuithĩtie no anitecete. Ũgakora nake ũngĩ matigana na na njĩre atumia ona ithuĩ nĩ tũturagwo kĩrĩa reaction itũ kĩhonia gĩa atumia mũndũ atigwo. Ta rĩu arĩa me Gulf na nĩ maratwĩrorera, ona arĩa me mabũrũri, ona arĩa me gũkũ Kenya, kwĩ mũndũ ũrakwĩra niĩ ndĩna mĩaka 4. Ndaugire ũhoro wa arũme ndikenda rĩngĩ. Na arũme ona akiuga arũme othe nĩ Rĩu kĩrĩa gĩtũmaga arumane mũno rĩ, tondũ orĩrĩria mũrũme rĩ, thikũ 3 hau matiganĩire rĩ, nĩonekire na kĩmũndũ gĩtungu maingĩra nyũmba, akoria atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ ũcio ataraigua ruo nĩ harĩa kĩhonia. Mĩhonere itũ That is the one. Ngĩiga atĩrĩrĩ mburu, ngĩiga atĩrĩrĩ, mũndũrũme arorio nĩ mũtumia no ahonirio nĩ mũtumia No ũngĩ. mũtumia na ndetagĩrĩra, na ndetagĩrĩra nĩ ahonaga na ihenya. Na kaũndũ gaka ka mũndũ gũtiga mũrũme warakara ma ũkiuma gwaku, Ekũhorio nĩ ũngĩ. Ũkiuma gwaku ũkorwo ũtuĩte itua nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Kaũndũ gaka ga arũme kũmatica ũguo, kũmũtica tica, ndũkanatice mũndũrũme akorwo ndũrĩ ready. Ũkuga atĩrĩrĩ, rĩu harĩa hakinyĩte mũndũ ũyũ akorwo nĩ twa separate, akorwo nĩ akũndiga, I am ready gũtwarithia mũtũrĩre. Akorwo ndũrĩ ready, arũme matiringagwo itherũ. Ndĩramwĩrire he mũtumia Bible-inĩ wĩtagwo Sara, nyina wa wĩtĩkio. Arorire mũthuri maraika, arona atĩrĩ, mũyũ nĩ tũikarire mũno, akĩra Iburahĩmu atĩrĩ, na he mũirĩtu ũkoragwo harĩa ĩ. Iburahĩmu nĩ okagĩra na gĩtĩ, ehe, ndagĩka icio igĩrĩ mũtumia onaga ũgĩtoga nyũmba. Ndaigire aca. Ndaugire atĩrĩrĩ, ĩhiĩ kaĩ tũtangĩeterera Ngai? Ithe witũ wa wĩtĩkio, Pastor Sue, ona ndoririe ka tũtangĩeterera Ngai. Kwĩrwo tu nĩ ũrona mũirĩtu, ndagĩka ĩmwe kũrugucu, na maandĩko maugaga hau hau makĩgĩa mwana. Ona gwĩka atĩ mburu tũgĩthoma maandĩko, tondũ nanjĩrire ngũthomere maandĩko rĩ, Bible ĩigire atĩ akomire nake nginya akĩgĩa mũtu. Kuo ndakomire rita rĩmwe. Ti rĩmwe. Nĩ gũtindĩka biũ. Rĩu Oh my God. God. Yes. Arũme mahonagio ndawa ya mũndũrũme ona Nĩ mũtumia ũngĩ. Nĩ mũtumia ũngĩ. Rĩu ũrĩa ũtangĩona mũtumia ũngĩ nĩ wathire njohi-inĩ tondũ ndarĩ na mbia, nĩ ũrĩa ũtarĩ kĩndũ. Koguo nako biũ ndũrĩ rĩndĩ gũtiga mũthuri ũcio, tiga gũthiĩ hanene, tiga kũmũikara hanene. Onako nĩ tondũ ndawa itũ ithe ndiakwĩra ona ũcio is a true story. Nĩ twacakaire, no twacakayaga tũgĩthekaga. Ona harĩ ũngĩ wĩrĩa gũthiĩ kũhurũkia nyina, ahurũkia nyina, andũ arĩa marĩ nao rĩ, akĩoneka nĩ ararĩra mũno. Atanacoka na Nairobi rĩ, akĩrwo ararĩrĩre, arĩragĩra ho na arĩrire ũtukũ mũgima. Ona hena ũngĩ ndahirwo karogoro nguo atĩ ũrĩa andũ mwainĩ mwatigwo mathikia gũthika mũtumia rĩ, ũrĩa andũ maikaraga hau ũguo metha-inĩ rĩ, ũkĩrwo we ũkoma na gũkũ, we ũkoma na gũkũ, mũirĩtu wa wĩra akĩrwo nawe ũraingĩra na gũkũ. Ona nĩ ũyũ ũramwĩra ĩ we nĩ ũũ. Tondũ Wow. Psychology ya arũme rĩ, no nginya tũmĩ understand na tũmenye how women solve problems is different Very on true. how men solve their problem. Na airĩtu aingĩ kĩrĩa kĩratũma one nĩ ũrakora relationship nyingĩ rĩ, tondũ mwĩigagĩrĩra arũme matarĩ ahonu. Number one, mena childhood trauma o ũrĩa ũkugaga. Ta rĩu niĩ kĩndũ kĩmwe kĩandeithirie nĩ kwĩitũrũra na kũgĩa na andũ mangĩndeithia, tondũ mũndũ agimara, mũndũ nĩ endaga gũthiĩ ũgetha andũ. Ũgetha mũndũ. Ta rĩu niĩ nĩ njokagĩria mũtumia wakwa ngatho mũno, tondũ niĩ ndioĩ kwenda mũtumia. Niĩ ndioĩ tondũ niĩ ndiaikarĩte ngona mũthuri na mũtumia maikaraga ũũ. Our family itũ, my father nĩ ageririe na no gũgĩkorwo gũkĩrĩ kũritũ. He really tried, na nĩ mũthuri hete gĩtĩo mũno, na nĩ ageririe gũtũrera harĩa angĩahotire, no nĩ ageririe ũrĩa ciana ici ciake citangĩikara ciĩ ciki, no gũkĩnyitana ĩ maũndũ marĩa augaga o nĩ behind the camera. Woka nĩ mũgũrũki. No. Ĩno we mũndũ ũrĩa baba wanyu enda, Taguo ndĩroiga no mũndũ ũrĩa baba wanyu enda nĩwe mami wanyu. Ona ũmũthĩ ndĩmwĩraga niĩ ũngĩndehera, ona ũndehere karika rĩakwa, ndĩkeraga wa kĩama itũ, mũndũ ũrĩa mami wanyu enda nĩwe kĩ, nĩwe baba wanyu. Nĩma. Koguo andũ aingĩ maranyitana na andũ matarĩ ahonu. Nĩma. Kĩndũ kĩa mbere, matarĩ ahonu from childhood traumas kũrĩa marereirwo. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũkanyitana na mũndũ ũraumire relationship ĩngĩ na pain ya mũtumia gũtigwo. Arũme tũiguaga pain oro ũguo, we feel the pain. Thĩna thĩna nĩ ũrĩa ndũĩ arũme metuaga atĩa. Ona ũiguaga mũndũ, ai, ũcio nĩ ũndũ, ũcio nĩ ũndũ, niĩ ndathiĩ, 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 no ngoro-inĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ, ena tondũ tũrĩ kĩronda. Arũme nĩ ũtigagwo na kĩronda, na gũtirĩ mũndũ arũme tiga arĩa matarĩ mĩtwe, tondũ kũrĩ arũme magĩtuaga ũguo mbũrĩri. Mũndũ ũrũme nĩ etigagĩra mũtumia wake amweherere, whether through death or through separation. No rĩu ndakwĩra thĩna ũkaga solution. Ngũgĩ woria kĩũria andũ aya megwĩka atĩa, tũcoke o harĩa ha nyũmba nĩgetha ndĩkie. Nyũmba wĩkaga atĩrĩ, Pastor Sue, ũgwĩka evaluation, wĩke ithabu, wone nĩ ici icio cioragirwo, wone nĩ irima rĩratũrĩtwo rĩa kũrũthĩrĩria kwa neighbor. Koguo menye atĩrĩrĩ, he maũndũ ndĩratigwo, he ironda ndatigwo nacio nĩ mũndũ ũyũ ngoro-inĩ, no nginya nyambĩrĩrie therapy ya kũhona, therapy ya kũhona na ngũrani, tondũ Pastor Sue wĩ ndagĩtarĩ, twĩ andũ aya atĩrĩrĩ, andũ aingĩ arĩa muonaga ti therapy mamũheaga, ti counseling, ĩyo ĩtagwo advice. Rĩu harĩ advice, advice nĩ kwĩrwo ũrĩa ũgwĩka, no counseling nĩ gũteithio wĩmenye na ũmenye ruo rwaku na ũmenye ũrĩa ũngĩ deal naguo, tondũ counselors tũtikwĩraga ũrĩa ũgwĩka. Advice nĩ wĩragwo tigana na mũndũrũme ũcio, arũme othe rĩ. Na rĩu mahĩtia moru, Ngũgĩ, atumia aya, airĩtu aya manyitanaga, makanyitana na mũndũ ũngĩ nake wĩna bitterness. He ciugo cikwarĩtio nĩ Pastor Sue tũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, wanyitana na mũndũ ũbirivĩte in marriage, kana wanyitana na ũngĩ wateirwo. Wateirwo. Wateirwo agĩcemania na gathuri gakũrũ nĩko karamũrerera ciana. Rĩu ũrerwo atĩ ũtindaga na mũngwethe wa mũndũ hau, ndũke nguonie kũrĩa indo ironekera. Kumania na hau ũgĩthiĩ kuonio kũrĩa indo ironekera, ũgacemania na mũrimũ. Ũgathiĩ ũgeciria atĩ gathuri kau wona tondũ nĩwerwo kena ngari na tũkamaririkanagia wealth is not sexually transmitted. It is true. Ĩtĩ nĩ andũ anini mũno nacio manaheo tũkari tũu tũjuku na tũvit, gacoka gakahorerio haha Thika Road, na nĩ athuri acio nĩ oru, akahoragĩria kona-inĩ harĩa ũngĩringwo nĩ mbathi ũkue. Thank you so much, ũgacokia ngatho. Ĩĩ, koguo rĩ, mũndũ rĩ, ndĩkie hau njuge atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ ambe ahone, Ĩĩ, ironda. Ũmenye ironda iria wĩ nacio ũtanathiĩ kwĩigĩrĩra wendo-inĩ ũngĩ rĩ. Ũcoke ũgĩthiĩ mũndũrũme ũcio ũkĩmũkora rĩ, akorwo wakora divorce kana windowa rĩ, ũmenye kana nĩ mũhonu kana kana wathiĩ wĩ pain killer, tondũ arĩa mathiaga me pain killer nĩ ũgũtwarwo nginya kwa mũtumia, ũgũtwarwo wonio nĩ nginya na aciari ndũĩ mũndũ ũyũ nĩ mũgũrũki. Mũthenya ũrĩa hakiri ciake igacoka, tondũ maandĩko maugaga Nebukadnezar agĩcokerwo nĩ meciria make. Mũthenya ũrĩa agacokerwo nĩ meciria make nĩ ta ũrĩa ndakwĩrire, o werĩte mũhiki mũtumia nĩ akuire, rĩrĩa meciria mamũcokeirie akĩmwĩra, "Niĩ ndakwĩrĩte akuĩte ngoro, nĩ ngoro akuĩte, niĩ ndiakwĩrĩte atĩ nĩ gũkua gwa gũkua, akuĩte ngoro naniĩ." Na rĩu nĩ woyũ nĩ na hĩndĩ ĩyo wĩna ciana igĩrĩ. Generation ĩrĩa Ngai. twĩnayo rĩ, nĩ generation matukũ-inĩ marĩa mũtumia mũirĩtu ugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ andwara kwao, atĩ nĩguo gũtuĩke serious, atwarĩte ingĩ 10 kwao. Matwarĩtwo na raini na othe aciari makiugaga ũyũ wandehera nĩ mwega. Kwanza mũndũ, kwanza mũndũ ũroneka ena tũbeca ũguo, aciari nĩ mahithagĩrĩra mũndũ wĩna tũbeca. Nĩma, ona nĩma. mwaganu o areherwo mũndũ auga atĩrĩ, "Ah, ũyũ rĩu atũrehera rĩ, ũyũ nĩ twamwamũkĩra." Kaheanagwo atĩrĩrĩ, kwĩ bamĩrĩ maigaga matikanagia na ethaga. No rĩu mũirĩtu rĩ agĩtũngana na mwanake, atũngana na mwanake from a rich family, ndigũkĩmĩgweta rĩtwa. Ah, akĩra baba wa ũyũ mwanake ĩ nĩ mwĩthaga ĩ kuma barĩ na barĩ na kĩna mbeca, akĩra ndigĩte thaga acio, ndaigĩte arĩa Nĩ arĩa angĩ, tondũ rĩu ena kĩndũ. Tondũ wena kĩndũ. Thank you, tũgũcokeria ngatho. Ĩtagwo Kwĩbanga is a family show, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa conversation na ciũria ciothe na ũrĩa mũrathiĩ na mbere kũmũgĩtwandĩkĩra, nĩ tũmũcokagĩria ngatho. No tũgĩthiĩ na mbere, njĩtĩkĩre ngũrikane kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca ciringi 300,000 oro rĩu. Mũndũ ũratwĩra tũmũikie mbere hwaĩ-inĩ ũmũthĩ ciringi 300,000, angĩkorwo nĩ ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 91 55, account rĩmwĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99 wĩ hau, na nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko, na no wende tũgũikie mbere nĩgetha hwaĩ-inĩ waku ũkorwo wĩ mwega. Oya thimũ yaku, oya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 91 91 55, account wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩre ciringi 99, wĩkĩre okay. Hatarĩ nganja nĩ gũkorwo kũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene mũno. Tũgacokia ngatho, nĩ wega mũno kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere kũgĩtwandĩkĩra, kũhetũkĩra Facebook Live na gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri. Angĩkorwo nĩ watamũkĩra kũhetũkĩra Facebook Live, just do us the favor, share the video, share the video, share the video, tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka, nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno, tũthiĩ na mbere na tabarĩra, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Rĩu tũrathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩonania atĩrĩrĩ, o tũraiga atĩrĩ, kwĩna andũ aingĩ mũno, kwĩna mũndũ ũngĩ wĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte ona andũ aingĩ mũno makoragwo magĩtwandĩkĩra haha nĩ kĩndũ gĩtagwo unfaithfulness thĩinĩ wa kĩhiko. Rĩngĩ mũtumia nĩ athire akĩona mũthuri wake na mpango wa kando, na rĩngĩ ona mũtumia. Na kwĩna andũ aingĩ mũno mahatĩtwo ũguo. Either rĩngĩ na kuona messages thĩinĩ wa thimũ na kĩ. Tũgwĩka atĩa nĩgetha ũhoro wĩgiĩ unfaithfulness na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ andũ mena mena magĩe na ĩtagwo atĩa, trust is like virginity, we nĩwe njiguo ũkiuga ũguo ya mbũrĩkwo nĩ ya mbũrĩkwo, tũgũcokia hau ũguo na gweta virginity ndaigua ndakena. Rĩu rĩ, njĩtĩkĩria kwa ciringi 300,000 oro rĩu. Ah, thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩgetha ngũhe ciringi 30,000 oro rĩu nĩgetha ndige 300,000. Mũndũ tigire kuoya thimũ yake athi kwa Mpesa, athi kwa Mpesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill andĩka 919155 wĩ hau na naigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũko nĩ kwenda tũkũnengere mbeca. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, oya thimũ yaku ũthi kwa Mpesa, wathi kwa Mpesa ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 919155, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia wĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay nĩgetha njuke ngũnengere mbeca. Mũhotani witũ etagwo Nancy Mũkami. Nancy, Nancy, wĩ mwega? Ĩĩ, nĩ kwega mũno. Ũrĩ okuo wega? Ĩĩ, niĩ ndĩrĩ o kuo wega. Nĩ ona nĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. Ndagwĩta na ihenya kuma gũkũ kwa Ndumu na Roto. Haiya, ĩĩ ĩĩ, nĩ ngũgeretie. Ĩĩ, nĩ ndoka gũkũnengera tũbecoro tũnini ndanengerwo ngũnengere haha ĩ. Ngai, kaĩ Ngai nĩ mũnene ĩ. Ndanengerwo nĩgetha hwainĩ waku ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Ĩĩ, thengiũ, nĩ ngũkena. Rĩu ndĩrenda gũkwĩra congratulation. Ngai, thengiũ na kameme tũrĩ. Tondũ rĩu we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 30,000. Ngai, thengiũ na ndakena na kameme nĩ tũrĩ. Ĩĩ, wĩ mwena ũrĩkũ? Hello. Okay, thank you. Mũkami nĩ amba kũra ũguo. Ah, no nĩ njũĩ. Thank you, congratulations, asante sana. No njĩtĩkĩria nyambe heane ciringi ngĩngĩ ngũmenyithie nĩ gũkũhe ciringi 30,000, 300,000 tũkĩrĩkĩria tabarĩra o rĩngĩ o rĩngĩ. Nĩ ngwenda ciringi 300,000 oro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kwĩ mũndũ woire thimũ yake, woya thimũ yake wathiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩka 919155, account rĩmwe ĩkĩra Kameme, ĩkĩra ciringi 99. Warĩkia ũguo wekĩra okay, wĩ hau ũguo no wende tũgũthondeke kĩmũhuko. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill kwandĩka 919155, account rĩmwe ĩkĩre Kameme, ĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 90 wĩkĩre okay nĩgetha njuke ngũnengere mbeca. Pastor Sue, tũiga tũgĩcoke nĩ tũgũkorwo tũkĩaria kwĩna andũ aingĩ mũno maikaraga thĩinĩ wa kĩhiko nĩ tondũ wa ciana. Rĩngĩ mũndũ nĩ akuire ngoro, ndamwaragĩria ũguo tũkugaga nĩ mũndũ wĩna mathĩna maingĩ. Mũndũ ta ũcio ũngĩmwĩra ũngĩmwĩra atĩa? Number one, rĩrĩa kwagĩa na ũhoro wa mũthuri kana mũtumia kuma na nja na gũkamenyekana, ũhoro ũcio nĩ ũrehage thĩna gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia, tondũ ũiguaga wĩ betrayed. Na ti atumia aingĩ mahotaga gũcia mũthuri wa mũthuri wa, wa mũthuri waku na atumia angĩ, ona vice versa he arũme matangĩhota. Na koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mũndũ ũyũ nĩ wa break the trust ũrĩa ũkugĩte, na it is not easy. Nĩ ĩrehage tension na ĩkarehe emotions nyingĩ mũno, negative emotions, na ĩkarehe tension gatagatĩ kao nginya makaremwo nĩ kũiguithania. No kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra. Don't stay in denial. Ĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũyũ nĩ wetĩkĩka, nĩ wekĩka. Then wa, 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 wa accept rĩ, from there look for help. Nĩ mũrabatara mũgĩe na mũndũ mediator ũngĩhota kũmũnyitanithia, tondũ rĩu we you are hurt, you are hurt or you've been hurt. Koguo nĩ mũrabatara mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũ bring sense gatagatĩ kanyu, na nĩgetha athiĩ na inyuĩ kathabarĩ nginya mũhone. Na healing is not instant, healing nĩ process, na koguo nĩ wega kũheana time nĩgetha o mũndũ ahote kũhona o rita rĩake. No ndanona ona famĩlĩ mũthuri na mũtumia akanyitwo kana vice versa, kana mũthuri akanyitwo, no kona nĩ mohanĩra na makahona na ũndũ ũcio ũgathira biũ. No before no forgivĩte, nĩ mũrabatara mũmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩarehire ũhoro ũyũ, what was the root cause, tondũ ũngĩaga kũmenya gĩtina kĩa thĩna, ũndũ ũcio wahota gũgacokera rĩngĩ. Hihi nĩ gũkorwo we have a distant marriage, wĩ Mombatha nani ndĩ Nairobi. Hihi nĩ gũkorwo nĩ ndarĩ mũrwaru, hihi no gũkorwo nĩ ndanungaga ũkĩnjĩra ngĩrakara, tũmaũndũ tũnini, na nĩ maũndũ ma wana matũmaga mũthuri na atumia maume na nja. Nĩkĩ kĩarehire? Nĩ mũirĩtu wa wĩra wagũkuhĩrĩirie mũno rĩrĩa twahĩtanĩtie. No nginya mũmenye root cause ya ũndũ ũyũ yanjirie nĩ ũndũ wake, nĩgetha ũndũ ũcio mwaũmenya mwĩke atĩa, mũmenyerere atĩ ũtika repeat rĩngĩ, tondũ ũkoraga kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire mũthuri kana mũtumia Aume na nja. Akorwo mũtikũmenya kĩgumo kĩa thĩna ũcio, thĩna ũcio nĩ ũcokaga gũcoka rĩngĩ. Na koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ accept, then mwethe mũndũ ũngĩhota gũtwarana na inyuĩ, na and I would recommend a counselor. Mũndũ ũngĩhota gũikara na inyuĩ, ahote gũtwara gũtwarana na gathabarĩ, mũhote kuohanĩra nĩgetha mũ move on. Arabu tiga gũtindanĩra maũndũ ma tene. Rĩu watinda ũkĩrehe maũndũ ma tene, we ona no nyonaga no ũkauma na nja, na mũndũ ũyũ nĩ karenda kũhiĩ. Rĩu nĩ wamũcokia, ũgakora rĩu kwĩna mũndũ ũmwe ũrarega. And it's not easy. We are not saying it is easy. Kaũndũ kau gakoragwo kena, kena ũritũ mũnene mũno. No no ũkinye handũ na ũhote kuohera mwendwa waku na mũhote gũtwarana wega gathabarĩ. So what are we saying? No nginya ũ get a mediator. Mũtingĩhota kwĩrana atĩ nĩ sawa. He mũndũ ũgũ pretend mũcoke mũkore ũndũ ũyũ nĩ wekire atĩa. Na nĩkĩo wonaga most of the times angĩkorwo nĩ nĩ mũthuri ũrauma nja na mũtumia ndaumaga nja, it's just a matter of time. Mũtumia anyitagwo nĩ roho wa kwĩrĩhĩria, ageciria nake onake kareciria ona niĩ ndingĩheananga kĩ, agathiĩ akanjia relationship. Mũgakora rĩu ĩ at the end of the day rĩu nĩ mwathũkia kĩhiko kĩrĩa, tondũ rĩu ũyũ nĩ aumire, ũyũ nĩ rĩu mũrĩririkananagia ona wakiumĩte. Rĩu mũgakora rĩu gũgathiĩ ũguo, ũgakora nĩ mwa nĩ mwaremwo nĩ gũikarania hamwe. So please get a mentor, get a counselor, nĩgetha mwarie ũhoro ũyũ na mũthiĩ gathabarĩ, and it is possible to heal. Andũ nĩ mahonaga, no memory no ĩkoragwo, no tigai kũririkanania. Nĩkĩ gĩtũmaga arũme maume nja ya kĩhiko? You could no ũkorwo wĩna solution tondũ kũrĩ mũndũrũme. Ngwĩciria nĩ tũhota kũrara haha. No kũrĩ chamu nĩ agĩte kweri kesha. Tondũ itũmi ndanageria Nĩ nyingĩ. gũtarĩria nĩ nyingĩ. Na atumia aingĩ complain ĩrĩa maheaga, the main complain makwĩraga atĩ tũkĩmenyana na mũndũ ũyũ wakwa rĩ, arĩ mwĩhokeku. Na ndirikanani haha nĩgetha nyendaga ũndũ ũyũ ũingĩre gũcokera mbũthĩ ti kũrita tena kuga tũtirĩ na ingĩ. Andũ aingĩ nĩ mahĩtanagia ũthingu na thĩna. Ũthingu na thĩna nĩ itwaranaga ũguo. No wĩcirie nĩ mwanake mũthingu wahikĩra, no nĩ thĩna. Nĩonaga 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 ngũgĩ ũyũ erĩga kũnjĩra atĩrĩrĩ, o tũkĩarangia tũrĩ na gũkũ Mũrang'a kũndũ tũrarĩ na kũu Kĩharu, atĩ gũtirĩ mũthuri ũthũire ng'ombe nyingĩ. Nĩ mahuti magaga. Wa. Maũndũ marĩa ngwenda kwaria tu, maũndũ marĩa matatũ tu mangĩgiria matũmaga mũndũrũme ndakaume nja ya kĩhiko. Rĩu ngĩcoka nĩkĩo ndakwĩra itũmi cia kuma icio no tũrarire haha. Matatũ tu marĩa matũmaga mũndũ ndakaume nja ya kĩhiko. Gĩtũmi kĩa mbere, na nĩkĩo kĩnene mũno, na nĩkĩo ingĩenda andũ aingĩ magĩe nakĩo, nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai thĩinĩ wake. Somebody who has godliness, mũndũ The fear of wĩtigĩrĩte God. the fear of God. Ti kwenda gũtirĩ nginya mĩkora nĩ yendete Ngai. Nĩ wona nginya arĩa wonaga street-inĩ wa dada na no menye wa dada aingĩ arĩa makoragwo street-inĩ. Niĩ hunjĩtie Thĩka street-inĩ na nĩ ndakwĩrire na nĩ ngugĩra haha thĩinĩ wa Kameme TV atĩ kũndũ kũingĩ rumu thaa ici ũngĩthiĩ no gũtirĩ handũ ũtangĩona nyũmba. Rumu itikomagwo rĩu ũtukũ, rumu mũthenya nĩguo ũtangĩona. We ũngĩciria kũhurũka handũ mũthenya, ndũngĩona rumu tondũ rumu ihũthĩkaga. Niĩ ndahunjagia Thĩka handũ hetagwo Uhuru Street, na horo ĩrĩa ya mbere ndahunjagia harĩa kahoro karĩa ndonete itekũgweta nĩkũ, kahoro ge haha ũguo, haha ũguo, kamera ĩno kanyitanĩte karĩ na tea, nĩwona tea tũrĩa ya maĩ. Rĩu haha reception rĩ, hau harĩ rumu, na niĩ kahoro harĩa ndahunjagĩria ndaikaraga rĩ, njetereire andũ moke counseling. Ndonaga andũ mokĩte marĩ erĩ, ngera Ngai nĩ wega nĩ wandehera andũ counseling Wednesday. Magoka manyongoete mũthenya, magathiĩ rumu, ngona haiya moka andũ aingĩ biũ nginya ngiuma rumu ĩyo. Niĩ nda horo ĩyo ndamĩtiganirie hau ndĩ mũrakaru mũno, tondũ rĩrĩ andũ maroka manyongoete mũthenya na rĩrĩa twĩna kesha ndũrona gũgĩũka andũ. Rĩu rĩ, godliness, gwĩtigĩra Ngai, Gwĩtigĩra Ngai. no kũnyite mũndũrũme. It is true. Kũrĩ andũ angĩ nao rĩ, ti ũngai, gwĩ kĩndũ gĩtagwo kũrĩ arũme me values cia mũtũrĩre na mũndũrũme ngwĩciria no tuge gĩa kana na gĩtũmi kĩngĩ kĩgiria mũthuri waku aume nja, athuri arĩa mean nĩ ega mũno. Ĩĩ, nĩ kũrĩ athuri very mean. Mũthuri very mean, this man kũgũrĩra mũirĩtu ũngĩ kanyama na hau ndangĩgũruta. Tondũ thĩna wa arũme aya ega wonaga athuri arĩa atumia arĩa mahetwo athuri ega rĩ, akoe generous, na mũndũ generous nĩ endetwo generally. Ĩĩ, nĩ Na nĩwe atumia. wa dada angĩ harĩ ũndũ ũngĩmũteithia ũmũrĩhĩre cukuru, anyite o kagondu karĩe nako gagũkwĩra. Nĩũgũcokeria. Mũndũ arehaga kĩrĩa na kĩ. Ĩĩ. Rĩu ũgakora mũthuri ũcio na ndarebangĩte. Ĩĩ. No wega wake rĩ, Eh. noguo acokerie kuma ngoro kĩ. Ũgakora ngũgĩ ta nyũmba icio akaga. Ona tiga nĩ atangĩarĩria haha mĩtambo-inĩ. Ĩĩ. Tondũ nĩ nyonaga agĩakĩra atumia. Ĩĩ. Ũkaigua mũtumia ũcio amũrĩa amwĩra ngũgĩ ndũngĩũka ũrĩe capa. Tiga ngũgĩ anyitĩrĩirwo nĩ Ngai na mahoya meroreria aitũ Ĩĩ. na YouTube channel. Ĩĩ. Cha mũno aigue ngũgĩ ndaroneka Sunday hwaĩ-inĩ. Ĩĩ. E gwa cũcũ ũngĩ na gũkũ athiĩ. Rĩu mũndũrũme Oh mini my nĩ mwega God. mũno. Oi. Ĩ, mũndũrũme mini rĩ tiga kũrakaraga nĩ mũthuri waku atĩ ti mũheani. It is one thing that can help you. Rĩu wa mũico rĩu ũrĩa rĩu ũcio nĩwe andũ aingĩ me hau rĩ nĩ mũndũrũme mũharu. Mũndũrũme mũharu ndangĩthiĩ kũndũ ainũkaga thaa 5 hau gũthaka na mwana ĩ mwĩna kana ka mbere na nĩkĩo ũigua atumia aingĩ makiuga "Eh, twĩna mwana wa mbere he was a very good man tondũ ndarĩ kĩndũ nĩ merirĩria Ĩĩ. ndĩ ndiakwĩra niĩ ndereirwo gĩcagi Ĩĩ. ndĩ ndahe marirĩria ndakoragwo namo na nĩ ndarĩ na kĩoneki ngĩũka Nairobi atĩ nĩ ngahota gũikara thĩ Pastor Sue tondũ niĩ ndathiaga walk Ĩĩ. na woko niĩ ndiarĩ na kĩoneki niĩ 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 ndũĩ ndiendaga kũhenania Ĩĩ. niĩ ndiahotete kũmentwo mũtũrĩre-inĩ ũrĩa mũndũ agĩaga na kĩoneki Ĩĩ. niĩ ngĩthiĩ woko kĩoneki gĩakwa kĩarĩ ndĩe soda na mũgate nuthu Wow. rĩu niĩ nĩ ndonaga rĩrĩa nganeneha Pastor Sue Ĩĩ. nĩ ngoka Nairobi na nĩ ngagũra mũgate ũrĩa mũnene Ĩĩ. na soda rita 2 Ĩĩ. njikare handũ Ũrĩe ũhũne. Ngũgĩ anjĩte ahoyaga Ngai akahota kũgĩa mbia agũre mandathi pick up ng'ima. Wow. Rĩu rĩu rĩ arũme nao nĩ marĩ merirĩria magimaraga ahĩtũkĩte bara rĩ mainĩirwo nginya karwĩmbo ga kũmathũkia mũtwe taine karĩa taine gaka ona mationagio kamwe one kangĩ he karwĩmbo kainagwo ũguo nginya ũkaigua kerwo atĩ tainama ũrerwo nginya na mwanake ũcio erore mũno gwĩtwo hacubu atĩ nginya arerwo arore karĩkũ. Nĩ Saiki Junior o rĩu arĩ mũndũrũme rĩ nĩ akona tũmerirĩria na ũngĩtuĩka mũrata wa mũtumia waku rĩ na inyuĩ atumia mwerwo maũndũ mangĩ tigai kũrakara mũtumia waku angĩkwĩra hĩ na kau kahiki nĩ gathaka tiga kũmwĩra atĩ nĩ ũrambĩrĩirie ũmaraya nĩ ũrambĩrĩirie waganu. It's just a comment. Na nĩgetha comment ĩyo merirĩria make matikanahinge rĩ nĩ tondũ nĩ mwaria rĩ nĩ mwambagia gũcĩa na ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ light tondũ athuri aingĩ ti arata atumia ao. Ũngĩenda kũmenya Very mũndũ nĩ true. mũrata waku rĩ you can discuss a woman na mũtekũnyita ma feelings. I can comment mũndũ ũrĩa nĩ mũthaka, mũndũ ũrĩa nĩ mwega na ũtige kũrakara. Ũkarora nginya kanitha-inĩ mũhiki mũthaka angĩrũgama atumia matiroraga mũhiki ũrĩa mũthaka o mũtumia akoragwo maitho make he mũrũme o mũrũme mũndũ akwa he mũrũme arore mũhiki ũcio ũrauma ũguo kana mũrũme nĩ aratwarana nake. Rĩu arũme aingĩ nĩ marĩ merirĩria na tũtangĩũka tũmarĩrie haha tũmere atĩrĩrĩ rĩrĩa mbia cioka Pastor Sue mbia ciũkaga kũrutũrũra character ya mũndũ. Nĩma nĩma. Mbia ciũkaga na atumia aingĩ nĩ njũĩ no makwandĩkĩre hau kĩrĩa gĩatũmire maume kwao gũtirĩ mũndũ wamaharĩrĩirie na matiumire madiscussĩte. They believed their man harĩ atumia maikĩirie athuri aharu monaga tarĩ araika makoragwo no nyũmba ona makĩdiscuss na atumia arĩa angĩ akwĩraga ti wa John wakwa wa John harĩa mbere na nĩguo nĩwe ũtaũraga thiomi harĩa mbere nĩ wa kĩremba gĩtune ndĩrakwĩra agĩa mbeca aumbũraga na kĩremba kĩu gĩtune tondũ gũtirĩ mũndũ wamwĩrire atĩrĩrĩ mbeca itiũkaga ciĩ ciki. Money has company. Money nĩ ĩrĩ company ĩmwe ĩtagwo pride. Money nĩ ĩrĩ company ĩngĩ ĩtagwo kũhingia merirĩria marĩa wanagĩa kuma wĩ mũnini marĩa mothe waneciria as a man kĩndũ gĩothe waneciria gũcama tondũ ũkoraga mũndũrũme nĩ acenjia kũrĩa araikaraga nĩ agũra ngari njerũ akorwo arĩ na nduthi nĩ agĩa ngari nĩ anjia kũgũra tũwanja nĩ akĩra aciari ciana nĩ acenjia cukuru nĩkĩ atanacenjia no mũtumia nĩ acenjia maũndũ mothe. Angĩhota gũcenjia mũtumia atĩa? Angĩhota gũcenjia atĩa ndakũmũte go and look for something na arũme mera niĩ ngwarĩria haha TV nĩ ũhoro wa ma wagĩa mbia ũcenjagia nginya arata na niĩ ngũmwĩra ũhoro wa ma na mũrata ũcio okorwo nĩ aranjigua ona ndakandekere ndaria ma nĩgetha njonorithie ngoma niĩ ngĩthiĩte handũ ndĩo pastor ũguo niĩ mũndũ agoka na agoka na mũndũ ũngĩ already mũndũ nĩ atũmĩirwo mbica yakwa Na akerwo nĩ atũmĩirwo airĩtu nĩ erĩ. Ũyũ nĩ mũrata wa ũyũ, nĩ mpango wa ũyũ. No nĩ arĩ kahiki karata gake. Rĩu niĩ na niĩ rĩ, mũndũ ũcio ũramwĩra atĩrĩrĩ twĩna kanda ĩ haha. Etherwo kabica karĩa kega. Auga ona niĩ ĩyo ndingĩthũra. Niĩ njikarĩte o haha no gacai ndĩrenyuĩra. Nake ũyũ no indo ciake ararĩa. Niĩ ngirĩte ngona andũ erĩ moka na ngerwo nginya gĩikaro ndĩmũharĩrĩrie. Pastor Sue tiga ngorwo na intercessor kanitha-inĩ rĩ. Ngai. Na kĩrĩa ndareherwo rĩ. Ũngĩaga kanyamũ nĩkĩ? Ũngĩaga kũcokeria ngatho atĩ Oh my mũgacoka God. mũkaigua news-inĩ mũtungatĩri Mũtungatĩri ũmwe. kũnyitũkio Kũnyitũkio. kumbacwo tiga ngona intercessor na ngorwo thĩinĩ wakwa at the back of my mind You fear the Lord. I fear the Lord na ndĩna knowledge ya kĩrĩa kĩige mbere Nĩ ma. tondũ nani kĩrĩa ndareherwo rĩ To kĩũru. ti kĩndũ kĩũru Wow. Ĩĩ, rĩu rĩ Oh my nĩkĩo njĩraga God. atumia atĩrĩrĩ ũgĩkaigua mũthuri waku nĩ aranyitirwo kana nĩ arakorire ũndũ rĩ first of all ũtanarakara mũno rĩ tondũ akorwo nĩ ũdecidĩte gũthiĩ no ũgũthiĩ of course ũtanarakara mũno rĩ about really the circumstances It is very true. behind kĩrĩa Root cause kĩratũmire- nĩ kĩĩ? root cause kĩrĩa kĩratũmire ta rĩu rĩ niĩ niĩ nĩ ndeohorire mũtego ũcio nĩwe nĩ wega harĩ andũ mangĩtiga moige atĩ, Atia ku-explain, "Pa- atia ku-explain. Icio ikinye hau. Ĩĩ, nĩkĩo ndaciarĩria haha Icio ikinye hau. Na ngenjia kũrenga ũrata ũcio tondũ ndonire ũrata ũyũ harĩa ũndwarĩte rĩ, Ũrogotwo, I'm going to lose my family. Yes. Reke nĩwanyita I'm going to lose my ministry tondũ ona mũndũ ũcio nĩ akũrora ona atĩrĩrĩ ndũrĩ mũndũ mũ koguo rĩ kĩgiria kĩa mũndũ rũme rĩ ũyũ atumia aingĩ haya makuagĩra ngoro rĩ nĩ gwĩciria athuri ao nĩ ega no ti kwagĩra nĩ matirĩ na ũhoti ndakiuga mbeca ciũkaga na kũhingia merirĩria cioka na kamwĩtĩo thiĩ ndiakwĩrire we he mũthuri wagũrire gakari kega akĩrwo nĩ arata ake atĩrĩrĩ na ngari nĩ endaga kahũa haha mbere Ndĩthiaga ũguo. ndĩthiaga ũguo Aya. ũcio mũthuri wathiĩ wagũra kĩhũa aiga hau akĩrwo tiga wana Ah, you are not serious. Ah. no agũrĩte kĩhũa Ngai. kĩnene biũ Ĩĩ. na agoka akamwĩra thuri ndĩragũra Wow. to rĩu mũndũ ũcio rĩ ndagĩte mũndũ wa kũmũharĩria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩ mbere nĩ kĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ngũkora na hau mbere nĩ acio ngũkora na hau na nĩkĩo ũkoraga arũme aingĩ arĩa matongete magĩcoka gũthĩna tondũ rĩu mũndũ ũcio nginya nĩ anjia kũnyarara mũtumia na ngwĩre ũndũ ũmwe harĩa rĩu harĩa haku raini ĩrĩa yaku Ĩĩ. mũndũ ũyũ tondũ atũire mũthĩni rĩ rĩngĩ mũirĩtu ũyũ ahikirie nĩwe warĩ wa mbere Ĩĩ. no nake tondũ arĩ mũhoreri kanitha-inĩ harĩa nĩ wa harĩa mbere rĩ Ĩĩ. Nĩ merĩtwo moko nĩ marĩ wĩra wamo kanua nĩ gakũinĩra ngai Ĩĩ. na ciĩga nĩ ciĩga mũndũ ũcio agathiĩ handũ andũ a ngai microphone one two Ĩĩ. microphone testing nĩ hanyu tindaio hau Ĩĩ. microphone ĩtarĩ ya testwo Ĩgatestwo. ĩgatestwo pastor Sue. Ke mwana we nĩ akae. reke mwana we nĩ augĩre mbu Augĩre, ĩĩ. Ũi, ko. Mũrĩo. rĩu rĩ ndarĩ aigua ũguo gwake Ĩĩ. mũndũ ũcio ambĩrĩria waganu hau Nĩ ũguo. nĩ ũguo Nĩ ũguo. mũthuri ũrarĩ wa kanitha Ĩĩ. mũndũ ũrarĩ harĩa mbere Nĩndanyita agacoka rĩu. akanjia gũtĩra kanitha akwanjia gũtĩrĩra kanitha hau Nĩ ma. na ũngĩ- andũ aingĩ maratũigua patani yao na athuri ao matigane mama mother of one mom of one mom of two rĩ Ĩĩ. kambĩrĩirie kamũtugo ka mũndũrũme ũcio ambĩrĩirie ũguo rĩu nĩ athiĩ kũrĩa nĩ anjia kũmenya metagwo na nĩ Gen Z mastairo ndĩndĩrĩ ndĩndĩrĩ Oh, mastairo. Ndĩndĩrĩ, ndĩndĩrĩ. nĩ anjia nginya akanjia nginya kuonio he kũndũ gũcuhagwo na cuma ũkaharũrũka nayo ũgacoka ũkainĩra hocambĩ Ai. Kana ũtũraga kũ? Hey, ndũraga kũ niĩ. mũndũ ũcio reke ngwĩre Ĩĩ. agĩũcoka gwaku arona ũhana kabũri ũramũria watinda atĩa akaigua me watinda atĩa mũthuri wakwa me araigua me Ngai. mbuzi zekarĩa me Oh my God. arona Jehova. ũhana kabũri Ĩĩ. tondũ maũndũ marĩa onerio Onerio na na kũrĩa. kũrĩa ndarĩ ona na atumia aya ona mwahonoka arũme amwa Ũcambi ũrĩa arathiĩ. Ĩyo ndiĩ ndaigua. ndamiũĩ Aca. Eh, Pastor Suka My God, Ngai. Pastor Suka ũyũ ũtũraga kũ kaĩ tũtũire Jerusalemu Are you serious? haiya Ngai. Mũndũ ũcio reke ngwĩre agĩũka gwaku mũthuri ũrĩa mũthiaga nake kanitha harĩa mbere Ĩĩ. is a different man You're right. Oh yes. is a na atumia aingĩ moragia atĩ I cannot understand my man anymore. Nĩkĩ nĩkĩ mũthuri wakwa mũndũ wahoyaga agathioma? Akarara keca. Akarara keca. Amenya hozambi ha nĩ ũguo ĩyo hozambi. Ai, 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 ai. Na ingĩ nĩguo mekaga, ũgakora mũndũ ũcio nĩ arose a very good family. Oi. Atumia na haha ndinauga na ũru, mũthuri waku ti mũraika, wĩtigagĩrie karumu ka disappointment. Hope for the best, pray for the best, but always prepare for the worst. Amba ũnyitĩrĩre hau ũguo. My God. Tũtiũke twendie mũtira Atĩ mbere moni Ozambi. nĩoke haha twendie Pastor Sue Ozambi. Hiyo sijui. Na ũmenye Thank- kũrĩa ũkũinũka. Thank you, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa tũhandĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, na tũgacokia ngatho kwĩna mũndũ kwa ciringi 300,000 thutha wa ndagĩka itarĩ nyingĩ mũno. Ndiũĩ kana tabarĩra tũkũmĩkinya haha tũgũka gũthiĩ na mbere na mũthenya wa Sunday. No njĩtĩkĩre kwĩna mũndũ tũkũhe mbeca ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 kwĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake, oya thimũ yake, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill, andĩka 91 81 55, account ekĩra Kameme, arĩkia gwĩkĩra Kameme kĩa ciringi 99. Wĩ hau ũguo nĩ ũrabatara tũbeca tũgũikie mbere, ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa, wathiĩ kwĩ Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill kwandĩka 91 81 55, account wĩkĩre Kameme, warĩkia gwĩkĩra Kameme wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wetere tũkũnengere mbeca o rĩngĩ. Wĩ hau na no wone tũgũbangĩra o rĩngĩ, ndatigĩra o ndagĩka o nini tu nĩgetha njuke ngũnengere mbeca ciaku rĩu ciringi 300,000, na nĩ kũinĩkĩria tũrainĩkĩria tabarĩra nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩ tũkoerera kuma hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa hĩndĩ ĩngĩ tũgakorwo tũgĩcoka gũthiĩ na mbere. Pastor Sue, rĩu ndĩrenda tũrĩkĩrie na kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũkũrĩkĩria na kwĩyũria atĩrĩrĩ, hihi can marriage still work even ona kwĩna moritũ maingĩ ũguo na, na ithomo nyingĩ mũno, tondũ generation ĩrĩa ĩkuo ndĩrenda ndĩrenda kũhika, marenda oro kana kamwe, nenda kana rĩu tũkinyĩte marenda oro kana. Na ũrikane thaa ici kwĩna kaũndũ kangĩ koimĩte, nĩ ngwenda ũ address ũhoro ũcio, na atumia aingĩ mũno manyandĩkĩra kwĩna generation yumĩte ĩrenda gũkoma na atumia na thutha. That's a generation that is coming. Kuigua mutumia nembe ku introduce gukomagwo nake na thutha ni arume, ni arume, maundu macio ngĩ. Ona thaa ici na kwĩna atumia marakorwo makĩenda atumia arĩa angĩ. Can marriage no ĩkũruta wĩra na kwĩna mathĩna macio mothe? Yes, marriage no nginya ĩrute wĩra, tondũ ũrĩa wanjirie kĩhiko nĩ Ngai, na ũndũ wa Ngai ũtikuaga, tondũ ĩyo nĩ mbegũ ya Ngai. No kũrĩ ona challenge ũguo rĩ, nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mokĩte nĩ ũndũ wa internet, maũndũ maya ma andũ gũkomania, athuri na athuri, atumia na atumia, na matũrĩte kuo nginya Bible nĩ mandĩkĩtwo maũndũ macio, ti ũndũ mũgeni. Maũndũ macio nĩ mokaga nĩ ũndũ wa waganu na andũ kuma njĩra cia Ngai, rĩu makenda gũboro passion cia mĩrĩ ciao. Ndĩrenda kuga atĩa? We wĩ mũtumia wĩ hau, angĩkorwo wĩna mũthuri ũrenda gũgwĩka na gũkũ thutha, ũmenye we nĩwe ũrathũkio, tondũ thĩinĩ wa njĩra ũrĩa Ngai ombĩte njĩra ya njĩra ya kĩoro, nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo sphincter muscle, ndiĩ ngũmĩta atĩa na Gĩkũyũ, na nĩ muscle ĩrĩa ĩtinagia mai mai wathiĩ kĩoro rĩ, ĩgatinia. Nĩ wanyita? Na muscle ĩyo rĩ, ĩngĩ receive kĩndũ kuma na nja ĩ, nĩ yaramaga, na ĩngĩarama rĩ, rĩu nĩ kuga atĩrĩ, ndũngĩhota kũ retain kĩoro ũrĩa ũrahotaga kũ retain. Na rĩmwe kwĩ andũ magĩaga na kĩndũ twĩtaga annual fissures, ũgatũka na thĩinĩ. Na koguo niĩ ndĩ mũtumia, niĩ hikio nĩ mũthuri acoke anjĩre nĩ arenda kũnjĩka na itina, niĩ ndingĩtĩkĩra. Kaba njĩte o mũndũ wothe ingĩhota gwĩta, ndĩmwĩre rĩu mamwarĩrie, tondũ rĩu niĩ hau ndingĩtĩkĩra, tondũ we nĩwe ũrathũkio. Na mĩaka no ĩrathiĩ na mbere, wakinya mĩaka 70 na 80, ũmenye muscles ciaku no irathiĩ igĩkaga atĩa, ikĩregeraga. Rĩu we nĩwe ũgakorwo na thĩna, na ũmenye we ndũramwĩka na itina. Nĩ wanyita? We nĩwe ũrathũkio in the name atĩ ndaga kũmũhe ĩ, nĩ egũthiĩ na nja. Niĩ kaba aume na tũrĩkanie hau, tondũ nĩ already rĩu ĩ, ndingĩgĩthũkia mwĩrĩ wakwa nĩgetha atĩ hote gũ sustain marriage ĩno na mũndũ ũyũ. Biũ biũ nĩ ndĩramenya ũngĩona akĩkoma nani na itina, nĩ akomete na mũndũ ũngĩ, tondũ ti niĩ ndagĩ practice ũhoro ũcio nani. Koguo we wĩ mũtumia no nginya wethe ũteithio, na wethe ũteithio kũndũ ũramenya nĩ ũgũteithĩka. Number two, kĩhiko no nginya kĩrũgame. Ona ũhoro wa atumia kũhikia atumia nĩ warĩ kuo Bible-inĩ, nĩ warĩtio mũno thĩinĩ wa Romans chapter 1 and verse 26, nĩ warĩtio ũhoro ũcio atĩ andũ acio meriragĩria gũkoma na atumia, na mwarũme makerirĩria gũkoma na kĩ na Ngai nĩ augĩte wega gũtirĩ mũndũ ũhũthagĩra kĩga. Gĩake ũrĩa gĩtagĩrĩire, especially ũhoro wa ũhoro wa gũkoma gũkomania the same sex, gũtirĩ mũndũ ũka inherit kĩrĩa the kingdom of God, tondũ mwĩrĩ waku nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru. Na koguo wagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩrĩ, you are not the owner of your own body. Hena mũndũ ũngĩ na nĩwe Ngai, na Ngai nĩ atũhete maathani make na agatwĩra twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra mĩĩrĩ itũ. Na koguo rĩ, tũngĩbuatĩrĩra Bible rĩ, ona tũbuatĩrĩre Ũgĩkũyũ rĩ, gũtiarĩ maũndũ ta macio. Ĩyo onokorwo nĩ ka tũgũgĩthiĩ maũndũ ma tradition. So niĩ ũhoro wa atumia kũhikania atumia, ũhoro ũcio ti ũndũ mwega. Athuri kũhikia athuri ti ũndũ mwega, tondũ rĩu ĩ, ona mũgũciara generation atĩa? We mami wanyu okorwo arĩ lesbian kana baba wanyu arĩ gay, nĩ ũngĩaciarirwo? Aca. Gũtirĩ gay maciaranaga, mathianga maka adopt ciana. Nĩkĩ ũrenda mwana na ndũrenda gũciara waku? Rĩu akora atĩrĩrĩ, o ũrĩa Pastor Buru ekugĩte, tũra live generation very selfish. We nĩ mũrenda mũhikanie mwĩ mũtumi mũirĩtu na mũirĩtu ũngĩ, no nĩ mũrenda gũciara mwana, kana we wĩ mũndũ mũrũme na mũndũ ũmwe nĩ ũrenda mũndũ ũngĩ agũciarĩre mwana. So maũndũ macio nĩ maũndũ ma the last days, na maũndũ maya matiratiga. In fact, oneka mekuongerereka. Koguo waganu no ũgũthiĩ na mbere na kuongerera, no ihiko no nginya irũgame, na ikũrũgama nĩ ũndũ wa kĩ? O kĩrĩa Pastor Buru atwĩrire, values ciaku, belief system yaku ĩtĩkĩtie kĩ. Na koguo ciana citũ arĩa maratũthikĩrĩria, it may look pleasurable and it may look good, no consequences ũgaciona wakũra. Na nĩ tugaga ũnini nĩguo ũrĩaga kĩ, no ũrĩe ũkũrũ, nĩguo tugaga. Ũkũrũ Ũkũrũ ũrĩaga ũrĩaga wĩthĩ. Ũrĩaga wĩthĩ. So tiga gwĩka maũndũ ũgacoka kũ regret. Ta rĩu ndĩracemanirie na mũthuri wanjirie maũndũ macio tene mũno. He's now 72 years, ndarĩ mwana arĩ aciarithia gũkũ. He has money na ndarĩ no, yani he's living a miserable life. Na rĩu hinya wa mũndũ mũrũme nĩ wathirire. So rĩu ũkarigwo, ũkona atĩrĩ, rĩu nĩ ararigiretie na 72, na nĩ mũndũ ũroneka ona meciria ti biũ. Rĩu ĩ ũkona atĩrĩrĩ, nĩ awastire in the name ya pleasure, no ndamenyaga ũhoro wa ũkũrũ wake nĩ akabatara mwana wa kũmũrora. So maũndũ macio nĩ mekuo mũno, na ti ũndũ atĩ mũgeni. Maũndũ macio mekuo na no nginya twĩtĩkĩre, no no nginya tũrute ciana citũ, tũmere atĩrĩrĩ, ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa Ngai abangĩte. He mũndũ mũndũ eke ũranjũria atĩa? Ekũgathee kau kau wagweta gatira mũndũ. Gatiranyita kana kena dimension. Bata rĩa kokera mbia. Nĩ wanyita? Eh. So maũndũ macio mekuo, no ti kuga atĩ kĩhiko gĩtikũrũgama. Ũndũ wothe wanjĩtio nĩ Ngai no nginya ũrũgame, no maũndũ macio ma macio mekuo matahanaine na kĩhiko kĩrĩa Ngai abangĩte no megũkorwo kuo. No we thura, na nĩkĩo Bible yugĩte Ngai nĩ akũigĩrĩte gĩkuũ na muoyo, agakwĩra atĩrĩ, thura mo Thura thura muoyo. Muoyo. So choices ciaku rĩ, nĩcio igũtũma ũtĩki path ĩrĩa ũrenda kana ũthiĩ path ĩrĩa Ngai arenda. No niĩ ingĩarĩria ciana citũ arĩa matahikanĩtie, gũtirĩ kĩndũ gĩ gĩkeno, tondũ rĩu ĩ, rĩu mũrĩ atumia erĩ rĩ, nĩ mũrona kahinda rĩ, mwĩna nyondo rĩ, rĩu nĩkĩ? What do you see in another woman? What do you see in another man? Nĩ wanyita? Ona akorwo marauga atĩ they were heart broken, ona ithuĩ twagĩtuĩkĩte heart broken, na Ngai agĩcoka agĩtũririkana, agĩtũhe athuri. So gũtirĩ ũndũ mwerũ thĩinĩ wa thĩ. Whatever you have gone through, my sister, my brother, someone else has gone through. Go for counseling na nĩ ũgũteithĩka. So there is solution. Kwĩna solution. Mũndũ wothe wĩ maũndũ-inĩ macio, etha mũndũ ũngĩhota kwarĩria na nĩ ũgũteithĩka. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Rĩu njĩtĩkĩriai ndagĩka ĩno nyambe heane mbeca iria ndatinda ngiuga nĩ ndĩheana haha. Kwĩ mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake, athi kwa Mpesa, athi kwa Mpesa, athi gwa paybill, athi gwa paybill, andĩka 91 91 55, account nĩmekĩra Kameme, ekĩra ciringi 99. Arĩkia gwĩka ũguo, ekĩra okay. Rĩu we nĩwe tũretha nĩgetha tũkũnengere mbeca ciaku, ciringi 300,000 oro rĩu, nĩgetha ũkorwo wĩna mbeca ciaku. O rĩngĩ nĩ hĩndĩ tũrenda kũheana mbeca. Chama tũnengere mũhotani witũ nĩgetha tũmũnengere mbeca ciake, nĩgetha onake John Mwangi, Johana, John. Hello. Ĩ John, wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena ũyũ wa Naikuru, mwena wa Neti. Ndagwĩta na ihenya ĩ. Ĩ. Kuma oro gũkũ gwa Kameme ĩ. Ĩ. Ndaheo namba yaku nĩ andũ metagwo Ndumu na Roto. Ya. Manjĩra nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano. Nĩ nyingĩrĩte thabarĩ cigana ũna. Na manjĩra nĩ mekwenda ngũnengere tũbeca twĩ haha nĩgetha nawe hwainĩ waku ũkorwo wĩ mũthaka ĩ. Ĩ. Ciringi 300,000 nĩ ciaku hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩ. Na ngwĩre congratulation. Ĩ, asante, asante. Thank you so much, asante. Haya, karibu. Thank you. Citagwo John Mwangi, nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300,000. Ũtamerithĩtie rĩrĩa kũhana na ona kiumia no mũthenya ũngĩ na maũndũ mothe no mathiĩ na mbere gũkorwo makĩagĩra. Thank you so much mũndũ tagwo Peter Kumena wa Ngũigwe, nĩ waiga nĩ watwĩrora mũno tabarĩra ĩno, thank you. Na arĩa othe manyandĩkĩra nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmenyithia maratwĩrora hamwe tũrĩ ithuothe, na arĩa othe mekũrũmagĩra tabarĩra ĩno kũhetũkĩra nenda-inĩ cia kĩrĩu Njeri Mbemba, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũtungati Ndegwa Mbu, nĩ ngwenda kũnengera ũkorwo nĩgetha uge mũndũ angĩenda gũkuona angĩkuona kũ na angĩgũkinya na njĩra ĩhana atĩa. Thengio. Njĩre andũ arĩa maratwĩrorera, niĩ njĩtĩkĩtie kĩhiko o ũguo Pastor Cũngwa nĩ Ngai wambĩrĩirie. Na he handũ mũndũ akinyaga akeheria wĩyendi ũkona atĩ rĩu nĩ harĩ generation ndĩrarehe. Koguo I will treat this woman well, I will treat this man well. Nĩ ũndũ wa andũ acio ũrarehe, tondũ ndũgũtũra mĩaka 100 ithuĩ twĩ haha tũtigakorwo kuo, no ciana citũ kana generation iria tũgũthondeka thaa ici nĩ magakorwo kuo. He handũ mũndũ akinyaga akauga ona akorwo guka arĩ kĩũmbani, niĩ nĩ ngũtinia generation ĩyo, pattern ĩyo ndĩmĩeherie, nyambĩrĩrie a new pattern. Koguo it is possible. Harĩ kĩũria ndĩrorĩtio nĩ atumia makanjĩra, mũthuri wakwa, tondũ arũme nĩ maregire gũthiĩ counseling rĩ, tũgwĩka atĩa? Nĩ aregire, ũka tũgũtare, ũka tũgũteithie, at least nĩ ũkũhota gũcope. Tugaga atĩrĩrĩ, ũthiĩ counseling nĩgetha ũteithio gũcope, ũgĩe na ũgĩ wa gũikania na mũndũ ũcio, ona ũmenye rĩngĩ nĩ mathĩna ma kwao kana maũndũ ma kwao mamũgiaga. Koguo ũgoka tũgaikara thĩ tũkaria. Ũndũ wa mũico, gatagatĩ ka maũndũ macio mothe, Ngai ndakanage handũ. Either wĩ mũhiku kana ndũrĩ mũhiku, Ngai ndakanage handũ mũtũrĩre-inĩ waku. Nafasi ĩrĩa nene mũno ũkarekaga Ngai oe. Wageria counseling, wageria maũndũ macio mangĩ mothe, Ngai agũteithie ũgĩe na kĩgongona kĩega kĩrĩhotaga gũgũtungata na gũtungata ngoro yaku na gũtungata mũciĩ waku. Koguo marriage works and it will work. Ona we gĩaku kĩagũire, Ngai no akũhe ũngĩ. Nawe ũbangĩte gũgĩikara ũguo rĩ, honia ngoro yaku, no ndũkanariganĩrwo nĩ kiugo gĩkĩ: hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkagĩa na kanya ũigue he thabarĩ ĩngĩũka, ndũkanariganĩrwo nĩ gwĩthamba kaba thabarĩ ĩtĩrage. Ũikaigua he handũ hena gĩtoero na uma na gĩko, wĩthambe moko kaba gĩtoero ũkore nĩ gĩeka atĩa, nĩ gĩathira ũtanakinyĩrĩrwo. In other words, nĩ kuga hingo ciothe ikaraga wĩharĩrĩirie kaũndũ karĩa gothe wĩriragĩria kuma he Ngai atĩ no kagĩrĩre. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Tũngĩendana na twathĩkanĩre na tũheane itĩo, mũtumia ahe mũthuri wake gĩtĩo, ndũkamũikagĩrie tu kiugo kĩũru nĩgetha ũmũturithie ngoro, ũhe mũthuri ũcio gĩtĩo, ũmwarĩrie mĩario mĩega. Ona ithuĩ tũhotaga kũrũma keki rĩrĩa twarĩrio wega. Rĩmwe na no ngore gũtarĩ kũruge ngũgĩ, no ndarĩrio ciugo njega na njarĩrio ciugo njega, ona itarĩte gĩtoero gĩkĩ kĩngĩ harĩa thiĩ na ndute wĩra mwega nĩ ũndũ wa ciugo iria ndarĩrio, ngoro yakwa ĩgathera na ĩgakena. Koguo tũngĩaranĩria ciugo njega nĩ tũgũthiĩ wega. Ũndũ wa mũico, ndĩmũcokerie ngatho, ndungataga itũra rĩa Rũirũ na ndungataga na kanitha wĩtagwo Jesus Elevation Center. Twĩ harĩa Rũirũ bypass mwena wa rũgongo, tũracoka na Membri. Ũngĩenda kũnyona mĩtambo-inĩ yothe, nĩ ngoragwo kũrĩa TikTok, nĩ ngoragwo kũrĩa Facebook, nĩ ngoragwo kũrĩa YouTube. Na ũngĩenda kũnjarĩria rĩngĩ, no wende twaranĩrie, namba yakwa nĩ 0721 151 743, 0721 151 743. Mũndũ wĩtwo Ngũgĩ, njĩtĩkĩria ngeithie kanitha ngoragwo naguo wa online. Kwĩna andũ metagwo Lucy Pius, kwĩna mũirĩtu wĩtagwo Miri wa Ngoingwa, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno, Kishu wa Mũthoni, he harĩ atumia maranjĩrorera, mũtumia wĩtagwo Liz Njũgũna, harĩ na andũ aingĩ mũno maranjĩrorera, ona arĩa itanahota kũgweta marĩtwa manyu, mũmenye nĩ tũmũtambũrĩte, nĩ tũmwendete na nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ. Tũkoragwo na service every Sunday na nĩ nyonaga andũ mũthenya wa Wednesday. Mũthenya wa Wednesday nĩrĩo ũkoragwo wĩ wakwa one on one, nĩgetha wona woka tũkaranĩria, tũkamenya kana nĩ counseling ũrabatara, kana ũrabatara mahoya, kana ũrabatara tu kwĩrwo ũtige ũrimũ. No kũrĩ andũ angĩ ona ti counseling mabataraga, no kwĩrwo tu tiga kaũndũ gaka, go and everything will work out. No kũhoerwo tu ũkaumagara. Ngai amũrathime. Ũngĩnjarĩria, ũngĩthiĩ social media, Ndegwa Bull, nĩ ũkũnyona. Ngai witũ amũrathime. Thank you so much, asante sana Pastor Sugo, ũhoro na ũtũhe namba yaku. Ya, ndĩrenda gũcokeria ngatho Kameme nĩ gũtũhe kamwanya gaka ga kũheana mataro. Na ndĩrenda kuga ngoragwo harĩa Kasarani hau Seasons, Seasons Kasarani, the first right turn nĩho obici yakwa ĩkoragwo, City Medical Center. Ũngĩũka hau nĩ tũgũgũthondeka. Ndĩrenda kwarĩria mũthuri wothe wĩna thĩna wa mũkio, tondũ athuri aingĩ nĩmo makoragwo na thĩna. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ wanyongete Ũgeka masturbation ũgĩthũkia ũtekũmenya wĩ mwanake, kana nĩ ũremagwo nĩ gwĩka, kana ona mũtumia nĩ ũkoragwo na thĩna mũgĩka na ũgakorwo wĩ dry, mathĩna mothe marĩa mara involve sexuality, nĩ tũkoragwo na team ya ma doctors, tũgathondeka na mathĩna macio magathira. Na koguo no ũhũrĩre namba yakwa 0712 265 746. Ũngĩenda namba yakwa nĩ 0712 265 746, gũthondekwo mĩrimũ yothe, cukari, BP yothe, arthritis, mĩrimũ yothe ĩtagwo mĩrimũ, gũtirĩ kĩndũ tũtathondekana, na mũno mũno involving sexuality, ũhoro wa nye, ũhoro wa vagina, maũndũ mothe, mĩrimũ yothe nĩyo tũndiraga nayo. Na social media ciakwa ciothe nĩ Tuatua Su Mũnene, Facebook, YouTube, Twitter, ciothe, YouTube ciothe nĩ Tuatua Su Mũnene. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa inyuĩ gũikara hamwe na ithuĩ, mũtũhũrĩre nĩgetha ona counseling, ũngĩenda counseling, namba ĩyo noyo ũkũhũra. Ũngĩenda kũnjĩta seminar ya atumia kana couples meeting, namba ĩyo noyo ũngĩhũra nĩgetha ũnyite. Na nĩ twĩkaga nginya one on one counseling, ũgakĩbook, onakorwo nĩ tũrĩhagia, na nĩ njũĩ nĩ tũgũteithania. Mwathani amwĩke wega na Ngai amuonekanĩre wiki ĩno ĩroka na mũrĩmie gwĩkumia. Amen. Tũhoere already, twĩ in a new month, tũhoere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ngai witũ, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Mwathani, thank you, Ngai, nĩ tondũ wa gũtũhe mweri mwerũ wa July. Tũrenda kuga tũkĩanjia mũico wa the 6 months that are remaining, Mwathani, twahoya wega waku na ũtugi waku ũkorwo hamwe na andũ aku. Ngai, mũndũ wothe ũrathikĩrĩria tabarĩra ĩno, twamahoera kĩrathimo gĩaku, Mwathani, na tũrahoya atĩ, Ngai witũ, ona ciana citũ ikĩanjia gũcoka thukuru wiki ĩno yũkĩte, nĩ twakunĩkĩra ciana citũ na thakame ya Jesu, na nĩ twaregana na accident ciothe iria ibangĩtwo nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Family ciothe irendaga gũtigana nĩ ũndũ wa ngũĩ na kwaga kũiguithania, Mwathani, twahoya ũmahonie ngoro ciao na meciria mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũndũ wothe ũtete kana biathara yake ĩgathira nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo ho, Mwathani, twakũhoya, Ngai, ũthondeke njĩra na nĩgetha, Mwathani, family ici igĩe na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ othe matangĩkĩte, mena stress, andũ othe mena depression, mũndũ wothe ũrenda kwĩyũraga, twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũmaumĩrĩre, Mwathani, no mahe kĩhonia kĩa maũndũ marĩa marahĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarathima bũrũri witũ wa Kenya, nĩ twarathima president, nĩ twarathima atongoria othe mĩena yothe, kaunti ciothe 47, na twahoya, Ngai, bũrũri ũyũ witũ ũgĩe na thayũ na ũgĩe na ũrũmwe thĩinĩ wa Kristo Jesu. Mũbango wothe wa ngoma igũrũ rĩ Kenya nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya, Mwathani, tũgĩe na kahinda kega ga kũruta biathara na kũruta mawĩra, na maũndũ mothe ngoma bangĩte nĩgetha sabotage economy ya Kenya nĩmo twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya, Mwathani ũrĩa ũtũraga muoyo, ũrathime Kenya, ũrathime mũtumia wothe wĩtanĩtio na Kenya, mũthuri wothe wĩtanĩtio na Kenya, ciana ciothe ciciarĩrĩtwo Kenya, iria ciĩ gũkũ na iria ciĩ nja, ũmarathime, na arĩa mararuta wĩra nginya na nja. Ngai, twahoya wĩra wao, Mwathani, magitĩrwo nĩ Jehova, na ũru wothe, Mwathani, ũtũige haraihu, nĩ tondũ we wĩ Ngai witũ na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ twarathima Kameme na nĩ twarathima maũndũ mothe marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa TV ĩno, ĩrotherema, ĩrothiĩ na mbere. Na Mwathani, kũhĩtũkĩra Kameme TV, reke kũgĩe na ũhonio wa families, ũhonio wa ngoro, ũhonio wa biathara na maũndũ matiganĩte, nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ngai, nĩ wega, Ngai, nĩ ũndũ wa gũtũhe mweri mwerũ. Twahoya, Mwathani, ũtũhe wega mwerũ, no tũhe ona ũtugi waku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you so much. That was a wonderful program na nĩtwakena mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. We always grateful nĩ tondũ wa gũcokia ngatho. Nĩ njũĩ nĩ sacrifice nene mũno. Na tũgacokia ngatho cia mwanya wetĩkagĩra gũikania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambirie tabarĩra nginya rĩu, tũkamũcokeria ngatho. Nĩ wendo mũnene mũno. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma Mwathani angĩkenda na atũhe rũtha. Tũgatũngana mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Ũngĩenda kũnyona, ũthiĩ Facebook, Ngugi wa Karanja MC Official. YouTube nĩkuo ndindaga kuma Monday nginya Saturday. Ngugi wa Karanja MC, kũu nĩ ũgũkora no subscribe, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngwendithĩrie wiki njega ĩyo nĩ ndathimi cia Mwathani. Ngai angĩkĩenda, tũgatũngana mũthenya wa Sunday thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga. Ũgĩe na wiki njega na mweri mwerũ ũiyũrwo nĩ ndathimi cia Mwathani. Ũgĩe na ũtukũ mwega. God bless you so much. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, na kũrwamũkĩra ũkũhihinya star 811 star 47 hash. O rĩngĩ ũkũhihinya star 811 star 47 hash, wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. DJ Cuddy 254. It's a Friday night. It's a Friday night. Itawenza kuwa Big up there. Kameme TV. Find girl in a Find girl in a Kijana Legendary Hatari. It's DJ Cuddy. Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 16. Na kumbuka mtazamaji, wakati na ambapo hapa basi tunazidi kuocha movie ya Rio hii, wana best nao wako hapa na this time around, wana best nao wamekuletea mpango na ambao basi unajulikana kama vile Vuka na Cash na wana best nao. Wana best nao wanakufahamisha Rio hii unaweza ukachagua lucky box yako na uweze kujishindia hadi 500,000 Kenyan shillings. Na kumbuka imeweza hapa brashka basi kukonfirmiwa kwamba na kweti kila box yenye namba basi utaweza kuchagua, kila box iko na zawadi yake. Box ni 5, chagua moja uweze kujishindia hadi 500,000 Kenyan shillings. Kuchagua hapa brashka basi hiyo lucky box unabonyeza star 317 hash. Unabonyeza star 317 hash na kisha hatimaye basi unachagua hiyo lucky box. Ukishamaliza kuchagua hiyo lucky box